rucine rwa umothe ne thengio ne hinya waku ne thengio ne ogima wa mwere ne thengio ne rucine rwa umothe ne watuonyera kanya Ngai gago kuambararia na gago guthathaia Mwathani tunakuabudu maana wewe ni Bwana twagotea rucine rwa umothe twagothathaia tondu nawe wiki Ngai wagereire guthathaio Mwathani ne thengio ne mawiko maku Ngai ne thengio ne hinya waku mataifa yote Bwana yanasema wewe ni Mungu yanakuabudu Bwana na sisi asubuhi ya leo tunaungana Bwana na mbingu Bwana tunakuabudu tunakutukuza twiga wewe Ngai twiga gotire Ngai tawe nawe kanewe hoke kuaku ni asante Bwana kwa neema na rehema Bwana ni asante Jehova yeshetereba yende ni asante Bwana yekatereba rekotereba yende nebekyo Ngai yeshetereba yekayandereba yekotereba yeshetereba yende ni asante Bwana kwa siku ya leo Bwana yekotereba yende nakyo Mwathani chukua ushukani Bwana aitenderi yako Mwathani yekotereba yende as we worship you Lord God yeshetereba yekayandereba yende rekotereba may you reign oh God yes Jesus yeshetereba yekotereba yeshetereba yekotereba mataifa yote yanakuabudu. Tumeungana na biku siku ya leo tukuabudu wewe pekee Bwana. You are the reason, Jehovah God, for this season, oh Lord. Yes, it. Bwana Mwokozi, mataifa yote yanakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, mataifa yote yanakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, mataifa yote yanakusanyika, tuseme mbele
Oh, tunakuabudu, tunakuheshimu. Wewe pekee uliye juu sana. Wewe uketie kwenye kiti cha enzi. Tunakuabudu Jehova. Tunakuheshimu asubuhi ya leo. Oh, tunakuinua Bwana. Tunakilia kwamba hakuna kama wewe. Tunakilia kwamba hakuna mwingine. Tunakilia kwamba tunakupenda. Oh, wewe uliyetupenda kwanza. Oh, wewe uliyetupenda Bwana. Tunakiri tunakupenda. Sisi hatuna mwingine Bwana. Ila ni wewe Jehova. Oh, unastahili. Oh, hallelujah. Yes, you are worthy, Lord. Yes, you are worthy. Koroshito na meshiria maitoka. Tukwenda mwathani Jehova tukurumirire nacio na tukumenyeka. In the mighty name of Jesus. Tukwenda Ngai guikaraga tu hakuhe nawe. Tukwenda tugutura nja-ini ciaku Ngai. At your presence, Jehovah God. That is where we want to live, oh Lord. Worshiping you and praising you, Lord. That is what we want and we desire. In the name of Jesus. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord. Mwathani leu ni doka nane ngoro yakwa ni tondu ni nyamariku na mere hekuriwe. Mwathani leu ni doka nane ngoro yakwa ni tondu Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Koroshi toro shine rwa umuthi nishiriririe guikara he mwathani. Hallelujah. Ngoro yaku irirerie gwika uria Ngai we mwenye endete.
ngoro yaku ĩrirĩrie gũtũra ĩkenetie Mwathani nake gũtũra hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa mbuku ya Ngai. Ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa mbuku ya Ngai. Thaburi ndĩrenda tũthome thĩinĩ wa Psalms. Thaburi ya 145 verse 1. Kĩoke Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, nĩngũgũtũgĩria we Ngai wakwa na mũthamaki wakwa, na ngũcokerie ngatho nginya tene na tene. Ndigũcokagĩria ngatho o mũthenya na ndũre ngũcokagĩria nginya tene na tene. Ona Yesu asifiwe. Atĩ nĩngũgũtũgĩria we Ngai wakwa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa tuoka mbere-inĩ ya Ngai nĩtũmũcokerie ngatho. Na nĩ haha Daudi akinyire akiuga atĩ we Mwathani we nĩwe ngũtũra njokagĩria ngatho. Maita marĩa maingĩ mũndũ nĩũkaga gakũhe kĩheo, no ũkĩheo kĩheo nĩ mũciri haha, no ahe kĩheo kana ahe o kanyamũ kanini ndĩmwĩre thengiũ. Koguo rũciũ nĩakona nĩ wega angĩkorwo maci ndĩramũheire thuiti na arauga nĩ wega. What about ingĩũka na kĩndũ kĩega? Bwana Yesu asifiwe. Nĩnjũĩ harĩa tũkinyĩte Mwathani witũ nĩatwĩkĩire maũndũ maingĩ na maingĩ, na nĩgetha o ikinya rĩa gũkũhe kĩndũ kĩngĩ na kĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Daudi agĩkinya handũ akiuga nĩngũgũcokeria ngatho, nĩngũgũtũgĩria we Ngai wakwa tene na tene. Ndũre ngũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩnjũĩ o ũmwe witũ kũrĩ kaũndũ Ngai agwĩkĩire. Ngai nĩagwĩkĩte maũndũ manene, na nĩkĩo twaina rũcinĩ twauga atĩ Mwathani Ngai wakwa nĩngũka kũrĩ we. Ũroka nĩkĩ? Kũmwĩra nĩ wega nginya kĩheo kĩa muoyo na gũkorwo wĩna hinya ndagĩka ta ĩno. Bwana Yesu asifiwe. Na haha haitũ Kiambu na no kondu nĩwonire news-inĩ ira tũgĩthiĩ ordination, mũthuri na mũtumia makuanĩte na nduthi na kana makĩgĩra iria, maragũthwo nĩ ngari ka mũthuri hwa mũtumia hwa. Ngari ĩyo ĩramagũthire ĩrarĩ na andũ erĩ nayo ĩrakana. Kana Ngai nĩarakagitĩrire kara ndinamenya ũrĩa kũrathire. Ngai no mwega, karathikio manyeki-inĩ gatinakwa mĩrĩ ĩyo rũcinĩ kwĩra Ngai. Na andũ acio marathiĩte kũgĩra iria moke menderia andũ iria, mũthuri na mũtumia kwĩra Ngai tu nĩ wega. Bwana Yesu asifiwe. Gũkorwo kinyĩte gũkũ nĩ Jehova. Kwendũ magwa nginya bafu ũgakwĩra hau ũgatindirũka harĩa ũkĩingĩra ũgathira, no Ngai nĩakũnyitĩrĩire. Kĩo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩ we nĩwe ngũtũra ngocaga tene na tene. Twĩna gĩtũmi rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona kuona nĩ ũkinyire rũcinĩ, kuona wĩna hinya wa mwĩrĩ, kwĩra Jehova Ngai we nĩ wagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda we moko maku ĩra Ngai tu nĩ wega atĩ mwana nginya thaa ici nĩareka kĩgeranio. Hallelujah. Atĩ nginya andũ angĩ ciana nĩirarĩkirie kĩgeranio cina hinya wa mwĩrĩ. Andũ marathiĩ ũkaheo riboti ĩngĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. We have a reason to tell God thank you. Just go before the Lord, mwĩre tiga nĩwe Ngai, we nĩwe ngũtũra ngocaga rĩĩtwa rĩaku. Na nĩguo kiugo kĩuga atĩrĩrĩ, nĩngũtũra we ngũtũgagĩria tene na tene we Ngai wakwa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩre tu nĩ wega, mwĩre we nĩwe Ngai, we ũtũrĩte ũnyitĩte, we ũtũrĩte ũndũgamĩtie, we ũtũrĩte ũndũĩrĩire, we ũtũrĩte ũhithĩte ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ndoka gũkwĩra tu nĩ wega, ndoka kũnenehia rĩĩtwa rĩaku, ndoka kuga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai ũrĩa ũrutaga nginya moko makwa kũrũa mbara. Thĩinĩ wa thaburi ya 144 kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩ Ngai ũcio nĩwe ũrutaga moko maitũ ũkinya njara citũ ũrĩa tũngĩikia mĩgwĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ we have a reason to tell God thank you. We have a reason to glorify the name of the Lord. This morning we have a reason to say thank you to the Lord, for this far it has taken the hand of the Lord. This far it has taken the grace of God. This far it has taken the hand
hand, the mighty hand of God, in the mighty name of Jesus. Oliotohitaga, oliotogitagira, oliotonitagerera, oliotomaga tuonerosio, oliotomaga tugenda hinya wa mwere. We come to tell you thank you. We come to tell you thank you, everlasting God. We come to tell you about Father. We come to glorify your name. We come to say thank you. Oh, nevega ni otweketa wega. Idolo shine tori akenu. Wewe tekerire toke nyoba yaku. Letauga tunewega. Weogitagira mioyo ito. Weotohitaga hidoine waku. Weotohitaga madagwine maku. Twakagokwera ne thank you. Twakagokwera ne thank you. Twakagokwera ne thank you. Thank you, thank you, thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit of God. Letwagotea. Letwagaweka ito. Torohidete maroho maito. Torohidete mere ito. Torohidete iherio tohete gai. Torohidete ohidoine washore igoro muno. In the mighty name of Jesus. Tomaga mwatani. Ogatodara. Na tare heni. Ogatodara mwatani. Na guokogwa kudetwakwera ne thank you. Tuonekanagera. Oloshine, oloshine. Letwagane thank you. Letwagodara ya Jehovah. Letwagotea. Letwagokumia gaito. Letwagaweka ihamwe nainte. Vyotomete gai. Motenya wa umonde. Maroho maito. Magiena hinya. Na magione gotaoko. Letwagotata ya. Letwakonare ya Jesu. Letwagokumia gai. Amokera kumana amokera goshi. Amokera diri nagetea. Amokera kumana amokera goshi. In the mighty name of Jesus. Letwakobararia mwatani. Letwagotea gaito. Letwakobararia. Letwagaweka imweka. Wende betogo tolera. Toteidie mwatani. Rotoragwa kutodone kweka. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Despite of what we are going through, despite of many things, despite of many challenges, onakoge koromodani kwena maudo mahana atia letwagotea letwakobararia todo wewe gai hamwe naende we gai modebori amwenga letwagokumia letwakonanehia. Receive for the glory, receive for the honor, receive for the adoration. Tende wale toria Jesu letwagolada ya Jehova letwakonanehia we gai wito letwagowe hamwe naidwe. In the mighty name of Jesus. Letwagotea letwakobararia twakakugagai twejainesha kumwatani kugatunevega nevega nevega gai nevega Jesu wega ibito byatonyitagerera byarogamete hamwe nainde byarogamete nakanidoyo letwauga nevega byarogamete nakigogona geke twauga nevega gai twauga nevega mwatani letwado tiganeve Jehova totioe hari atogeri omonde but it has taken your heart. In the mighty name of Jesus. Lesata ketariba boziha rekatariba dadabaziha rekete mazaka yanderi bazaya. In the mighty name of Jesus. Blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name, blessed be the name of the Lord. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we exalt you because you're gracious, God. We honor you because you're mighty, God. We honor you because you're gracious, God. We exalt you because you're mighty. We exalt you because you're gracious, God. Oh, Zadaketa riba babazia. Oh, we thank you, Jesus. Hallelujah.
Jesus. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Mwathani wa iguru igwa ihoya riakwa Jesu ngikuhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ Jesu oya moyo wakwa Jesu ndikanore. Hallelujah. Jesu niye moyo witu. Aleke moyo witu ndukanae kura. Nigetha maundu maitu magacire. Nigethwo nginya utungata uria tukoretwo tugitungata. Uthi na mbere na kugacira muno tondu Ngai e hamwe na ithuĩ. Hallelujah. Amen. Mwathani Ngai arogocwo. Hallelujah. Hebu nipungie mkono wako namna hii. Namna hii, namna hii, namna hii. Haya, oya guoko kuu kũngĩ na igũrũ. Hallelujah. Oya guoko kuu kũngĩ wega. No oya memeri. Haya, ndĩrenda tu appreciate Ngai na rũhĩ rwega. Wapi shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen. Amen. My Archbishop, with your permission, nĩtũingĩre kĩgoco rĩu. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩngwenda ũgeithie jirani yaku. No ngorwo ndũĩ mũikaranĩtie nao. No ngorwo ndũramenya etagwo atĩa hihi. MCA nĩ ndĩrona ona hau ũrĩ. No ngorwo ndũramenya mũriganĩtie nao. Yeah. Hallelujah. Ona no mũrutĩre wĩira. Mũtungatĩri mũbĩa. No mũrutĩre wĩira. Hallelujah. Nĩ wageithia andũ arĩa atano. Uma hau ũrĩ. To nginya ũikare hau ũguo ũrĩ. Kahoro. To nginya ũikare hau ũrĩ. Thiĩ ũguo gĩcambacaga neema. Tũgĩthiĩ kũingĩra kũgoca. Angĩkorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere waku no ũrũge hau mbere. Hallelujah. Amen. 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 Newton. Pereka sisi. Hallelujah. Weka makofi kwa Yesu. Twende tena Newton. Haya. Gai. Eni dei nagera gaiwa.
Yesu. Akitolewa nada meja kona toka. Weka kelele kwa Yesu. Wapisha na vigelegele kwa Yesu.
Shangwe na vigeregere. Hurra Jesu ruhiru wega. Ehe, hatire handu twarikanira tuikare thi. Ni ithuĩ tũgũkũhe rũtha rwa gũikara thĩ. Githĩ tiguo? Rĩu he ũcio ũngĩgĩtia na wambe ũmũgeithie no mwĩre atĩ ũrĩa tuga tũmwĩre atĩrĩrĩ atuĩke ambassador mwega. Mwĩre atuĩke barothi mwega. Ucoke ũmwĩre karibu kiti barothi mwega. Githĩ tiguo ũguo? Nĩetĩkĩra gũtuĩka ambassador mwega. Praise team no twambe tũikare thĩ hanini. Nĩ mũgũka. Haya. Ũmũthĩ twĩna tũmaũndũ tũingĩ tũgwĩka kana maũndũ maingĩ. No nĩ wega Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe Nĩnjũĩ nĩ akũmenyereire nĩ agũikarĩtie wiki ĩyo yothe kuma kwĩrĩga na mũthenya wa Sunday na no tũkamũcokeria ngatho na tũkamwĩra nĩ wega na tũkamũhoya thiĩ na mbere na gũtũtongoria Roho wake Mũtheru atũtongoragie na atũikaragie na ahote gũtũrangĩra nĩgetha maũndũ magakorwo marĩ mega. Nĩ Sunday ĩngĩ njega nĩ ũndũ wa mũgeni twĩ second service na kanitha ũyũ wĩtagwo Priesthood tũkoragwo rungu rwa Archbishop JJ na arĩ harĩa tũmũhũre rũhĩ rwega. Tucoke tuhurire atungatĩri aitũ rũhĩ rwega marĩ gũkũ na leadership yothe ya kanitha tũmahũre rũhĩ rwega. Tucoke tuhurire Madam Archbishop rũhĩ rwega. Na he andũ metagwo ushers na security kaingĩ nĩ mariganagĩra githĩ tiguo na nĩ wega kũma-appreciate nĩ marutaga wĩra mwega mũno no tũmahũre rũhĩ rwega biũ. Tucoke tu appreciate praise team nĩ wĩra mwega makoretwo makĩruta mahũre rũhĩ. Nawe ũgĩcoke ũkĩ-appreciate. Ndiũĩ kana nĩ rũhĩ ũkwĩhũrĩra. Haya thengi mũno na Ngai amũrathime. Wa mbere ngwambĩrĩria na ũhoro harĩa twakinyĩtie Sunday. Tũrarĩ na conference ya ciana na nĩ ĩratuĩkire ya gwĩkĩka mweri 13 na 14 na ĩgĩkwo na ĩgĩthiĩ wega na tũmũcokerie ngatho mũno nĩ kwĩrutĩra indo cianyu tiga nĩ mbeca cianyu conference ĩyo ndĩngĩekĩkire. Ona mbeca iria twacokire gwetha Sunday iria ciatigarĩte ciringi 10,000 nĩ cionekire. Koguo Ngai aromũrathima na mwĩke wega nĩ gwĩtĩkĩra gũ support conference ĩyo ya ciana. Nĩ ngũmenyithĩtio nĩ teacher Jane he kaũndũ megwĩka tũtanahoera ciana no mbere ya ũguo nĩ ngwenda gwĩka announcement cigana ũna nĩgetha tũmaũndũ tũu Jane ekũbangĩte tũkorwo twaharĩrĩrio
na nigetha ciana nacio ikorwo ciĩharĩrĩria. Mbũrũ Asha ena ũhiki December, na kwĩna pre-wedding yake mweri 30 gũkũ kanitha-inĩ November 30th November, kwĩna pre-wedding yake, na mĩcemanio yake ya ũhiki nĩ hanĩkaga o thutha wa service. Koguo ona ũmũthĩ kwĩna mũcemanio wa mbũrũ wa ũhiki kũhĩtũkĩra ofici ya partners. Chairman wa partner nĩ akũmenyithĩtie kwĩna mũcemanio wa partners after service. Koguo partners othe after service mwĩtĩkĩre gũtigwo, ti mũcemanio mũnene na ti mũcemanio gũikara mũno. Koguo nĩ mũcemanio tũkũrĩkĩra mũndũ athiĩ maũndũ-inĩ make. Koguo partners othe mwĩtĩkĩre gũtigwo, na tũrĩ o hau ha partners. Sunday kwarĩ mũthenya wa partner, na tũmũcokerie ngatho nĩ amahotire kũruta indo ciao, na nĩ tũkoretwo tũkiuga he maũndũ twanĩrĩire Sunday tũkĩmũmenyithia kanitha ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũmenyithia kũhĩtũkĩra ofici ya administrator witũ. Nĩ tũronirie arĩ wega ũyũ nĩ kanitha wanyu, mũmenye ũrĩa ũkoragwo ũgĩthiĩ na ũrĩa ũkoragwo ũikaire, nigetha tũhote kũũthondeka harĩa tũngĩhota gũthondeka, na nigetha ũkorwo ũrĩ mwega. Sunday kwarĩ partners, na nĩ tũkoretwo tũkĩrora partners ũrĩa ikoretwo ĩgĩka, na kũhĩtũkĩra leadership ya partner nĩ tũronire arĩ wega Sunday, second Sunday ciothe mũthenya ũcio wa partner nĩguo tũrĩrĩhaga bills ya kanitha. Nĩguo Sunday, second Sunday mũthenya ũcio wa partner, ũkĩbanga mathabu maku ma mweri umenye either we wa partner kana ndũjoinĩte kana nĩ ũingĩrĩte, Sunday nĩguo tũrĩrĩhaga bills ciothe cia kanitha. Na Sunday nĩ twamũmenyithirie ũhoro wa bill ikoragwo gũkũ kanitha-inĩ. Kanitha tũkorwo na expenses maita merĩ, kũrĩ cia Sunday na kũrĩ cia monthly. Cia monthly tũkĩrĩkanĩra partners ma make sure nĩ marĩhotaga kũraise 200,000 ma 20 monthly partners. Koguo second Sunday tuka make sure nĩ twatha 220,000 nigetha tũhote kũrĩha kana kanitha hote kũrũgama wega. Nĩ kũrĩ biru ikoragwo kũtari ũngĩũka harĩa nĩ ũkoraga mũthigari wa kũhingũrĩra mũrango, kana tiguo? No kahe mũndũ wĩhingũragĩra mũrango. Ũngĩũka gũkũ nĩ ũkoraga kũrĩa washroom nĩ gũtheru, ũngĩũka gũkũ nĩ ũkoraga kanitha theru gwĩke atĩ ũkoragwo kuo. Koguo nĩ tũramũria tunagĩtio mwĩtĩkĩre, twĩtĩkĩre gũ support partners na nigetha kanitha hote kwĩrũgamia wega financially. Nĩ tũrĩ expenses ingĩ cia Sunday iria ikĩtagwo nĩ mĩhothi. Tarĩu nigetha service ĩno ĩtuĩke nĩ ya flow ũguo ĩra flow wega ũguo, kana ngita nĩ yagamba ũguo yagamba, kana kwĩ thitima, screen nĩ njakanu, nĩ tũrĩ expenses tũkoragwo nacio itanyihĩire 50,000 o Sunday nigetha kũ make sure maũndũ mothe kana service yothe nĩ ĩra flow wega. Na nĩ ngũgeria kũrora mathabu makwa haha, nĩ ndĩrarĩtie na treasurer wa gũkũ, na tũkona harĩ expenses ciothe either nĩ cia Sunday either nĩ cia monthly, gũtirĩ expenses tũrahota commit ta kanitha. No kanitha o wĩna ũhoti, kĩrĩa tũrekĩte nĩ harĩa tũtaramũtarĩirie. Nĩ twĩ thutha wa kũmenya maũndũ macio mothe nĩ mũgwĩtĩkĩra gũ support kanitha. Twĩ kũrĩ andũ a wendi mwega gũkũ na nĩ mwendete kanitha wanyu, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũ support. Tarĩu ndĩmũhe kaũndũ kanini mũmenye harĩ mweri mũgima mbeca iria rĩngĩ tũhothaga mweri mũgima nĩ 160 mweri mũgima, na harĩ expenses cia Sunday ciothe nĩ 240. Icio nĩ expenses cia Sunday, na harĩ mweri tũrahotha kĩ 160. No harĩ mbeca iria tũrabatara harĩ icio tũrabatara 240. Ũgakora nginya hau tũrĩ na deficit. Tũka nĩ ũhoro wa partners. Harĩ mweri bill iria cia monthly tũrabatara 220. No harĩ iria tũrutaga, tarĩu partner ya August twarutire 58,000 na harĩ tũrabataraga 220. Nĩ tũraiguithania kanitha? Woka mweri wa September partner twabataraga 220 tukiruta 72. Haya woka October twabataraga 220 tukiruta 90. Tũraiguithania? Koguo gakora harĩ expenses ciothe gũtirĩ kĩndũ tũrahota gwĩka atĩa commit. Nĩ tũkũmwĩra tu kanitha nĩ tũronaga arĩ wega mũmenye ũguo, to rĩngĩ mwaga kũ support ministry to mũtikĩte atĩa mũtiũĩ. Koguo nĩ tũramũria Sunday, second Sunday ciothe na Sunday twĩtĩkĩre tu kuongerera mĩhothi itũ na twĩtĩkĩre kuongerera partners nigetha maũndũ mothe makorwo marĩ mega. Nĩ kwenda kwamba gwĩta agent tũtanoya mũhothi kana Sunday school maharĩrĩrie twarĩ na conference hetu clip mekwendaga gũthaka ciĩtiarĩ.
Haya, nitukwenda tu maundu macio makiroro tone ciana ora irekaga hindi ya conference na tugika guo ukorwo kihariria muhothi waku ukorwo gitia bahasa ya taithe akorwo ni gucokagia Thanksgiving ukorwo kihariria aria matahotire gucokia bahasa ya partner Sunday na gikorwo ti yako eo gwicira ni ya mwarimu. Haya maura iruhiru wega rungi arimu acio ni maruta wira mwega muno ni wega tukama support na ria ma request indo citu tukamahe na nigetha department iyo ya ciana ikorwo irugamite wega na ikorwo igithie wega. Haya ni hinda ria kuhotha riu. Haya uka rehe indo mburu hariria indo riu hariria muhothi waku na tugire uharagiria bahasha yaku ya tithe na Thanksgiving no tutanahoya reke twambe tuhoere ciana ithie Sunday school. Thank you Pastor Dafasi. Haya watoto kujeni tuombe muende Sunday school, kujeni sasa. Na tuko wengi si ndio? Haya kujeni kidogo tu kwanza tuombe watoto waende Sunday school. Mko sawa? Hebu niona wale walikuja conference. Hebu inua mkono kama ulikuja conference. Karibu wote walikuja Ilikuwa mzuri. Ilibamba sana. Okay, mnataka ingine mkifunga shule ile ingine. Lakini ni next year 2020. Naona mko rada sawa. Mko sawa. Haya watoto kujeni. Ukikuja mbele za Mungu unapiga magoti, unaanza kujiombea kabla uombewe. Si kila mtu hapa anajua kuomba. Unaendelea kujiombea ukingoja uombewe na pastor, si ndio? Unapiga magoti hapo, unaanza kumwambia Mungu ile mambo ungetaka, ombea wazazi wako, ombea bishop wetu, ombea kanisa yetu, ombea nchi yetu na ndio kila kitu itakuwa sawa, si ndio? Nyinyi ni wazuri na Mungu ataendelea kuwalinda, ataendelea kuwachunga na ataendelea kukua pamoja na nyinyi. Ningeomba Pastor Dafashi akuje ili aombee watoto wetu. Asante. Wazazi, let us stretch our hands as we pray to our children. Our Heavenly Father, we bless you this morning. Thank you for the gift of these beautiful children that you have given us this morning. Thank you because you are great and you are honored. Tukushukuru na tunasema ni asante kwa ajili ya hizi vipaji ambazo umeweza kutusaidia nazo kama watoto. Naomba baraka zako na malaika wako wanaoongoza na kulinda watoto waendelee kuwalinda wanapokuwa na hata wakati huu wako katika hii holiday Bwana. Tunaomba nuru yako na nguvu yako iwe pamoja nao. Walinde na waongoze. Nao wazazi wao naomba Bwana, naombea neema yako uwape chochote ambacho kinahitaji ili kuweza kuwalea watoto wao kwa njia ambao ipasavyo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Haya pigia Mungu makofi mazuri. Haya twende pole tu, twende pole tu, twende pole, twende Sunday school. Nano gakanitha twana tutu Sunday alimo ne mameka gishua ne manaria guku thukuru. Koguo ni wega aciari mugakemenya oguo. Indo no nyinge irakebatarikanaga. Twana tu ni turia every Sunday tuoka na turugagiro kanyamu ga gwetereria kamira makeinukite. Haya twende pole tu Sunday school. Na tuli hau hakuhotha ni wega muciari tufundithie ciana ici kuma cirĩ nini uka make sure nioka na muhothi every Sunday. Kuma paybill yagiuka aciari mauga matire na cash no ni wega uka make sure kana kaune karoka na muhothi nigetha gakimenye kuhotha kario kanini. Haya turehe indo citu riu ithuothe turehe indo citu kanitha mundu othe make sure ni arehe muhothi aikorwo wikaranĩtie na mũndũ tarĩ na muhothi make sure no wamunengera muhothi na nigetha maundu mothe makorwo marega. Praise team, karibu sana.
Niwega muno Baba, Ngai ucokagia mahoya, niwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo nogoci. Niwega muno Baba, Ngai ucokagia mahoya, niwe ũnginyithĩtie haha, amũkĩra ngumo nogoci. We mũthamaki, mũrũthi wa Juda, Omwana wa Baba. We mũthamaki, mũrũthi wa Juda, Omwana wa Baba. Oruete no tugimo ige, kaotidia kurongama, ira wega waku, wetana mare tomaku. Oruete no tugimo ige, kaotidia kurongama, ira wega waku, wetana mare tomaku. Gushira mundu othe nerehe mothu wake na twarekanirio na wahotha na thimu ugetikira guka hake gogo-ini ukahutia maguta na nigetha Ngai agatuika wa kurathima. Tithers ni kwenda no tutana tithers makiharagiria terekenyone member wa partner aikorwe wa partner tarugama aikorwe wa gikudigia partner itikira tukurugoma na maguru maku akorwe wa partner. Haya partner okay, acio nio twina partner ciara active. Haya, agikorwo no wende ku join partner rugama na maguru maku muturita agikorwo no wende ku join gikundi gia partner rugama tu kana weguo ko hari uri guone mundu kwenda ku join partners hena ke wi hara muturi urona andu acio make sure no wathi hario na nigetha ni uramona acio the moete moko itikire tu guikara the partners ni undu turikaga o Sunday no ngenda ku join no wone chairman witu nganga twina muturita Tereshara twina Elda Karomo na twina Isaac gikundi kiu ni tuku make sure ni kiarugoma wega na nigetha kihote gu support kanitha uria kwagiriire. Haya, tithers kujeni tithers na niwe gona tithio na tukiaria uhoro wayo andu metikire gukiruta tithe na nigetha maundu mothe maikoro mari mega bero kana tiguo. Haya, tithers kujeni ukai tithers kana wina Thanksgiving uri ugucokagia bahasha ya partner ukanayo hindi iyo aikorwo ndohotire kuruta Sunday sokia bahasa ya kulita le ihinda-ini riri na nwega ona waga gucokia Sunday ya partners uka make sure no wacokia gatagati ka wiki kana Sunday no egiroka na maundu mothe magakorwo mari mega. Koguo tithers na arĩa mena bahasa ya Thanksgiving na korwo na bahasa ya ku ya partner itikira guka na nigetha maundu makorwo mari mega. Yeah.
kidogo tu. Haya, Pastor Dafashi. Okay. Tabroke moko manyu getha tuthaithe mwathani ithe wito tugutea ona ningi tugoka mbere yaku tugukumia na tugikugoca ni undu ni tuoka na maruta maria wathanite uhoro wamo wa mbere tuoka na maruta ma kwiyendera ithe wito tugikuria marathime na ningi tugoka na iria wathanite ciaku cigimaini na gicunje gia 10 we mwene hinya na mwene uhoti tuoka mbere yaku twikuhoya nigetha utwike kuringana na uria maandiko maku maugite uturathime maita 30 maita 60 ona maita igana kwa igana ni undu wa uruteri witu mwathani angikorwo twaruta gukorwo ati tutineka kuringana na muigana waku hoya ndugatutwire na uru ithe witu no indi twahoya wehokeku witu ithe witu uturathime oro naguo mwathani ni kuri angimoka na icunji cia ngatho ithe witu we wiyuritwo ni wega na wiyuritwo ni utugi twahoya angikorwo ni kuongerereka tuongererekete mwathani wamukire ngatho icio no thie na mbere gutwika wega ona thie na mbere guturirikana ningi kungikorwo moka ni undu wa kuingatirwo mauru maria maingatirwo na rugamerio huho iria njuru ithe witu nikio moka gucokia ngatho ni mitino iria mararugamirio twahoya uthie na mbere kumirugamia ithe witu ritwa riaku ritore ria bararitio na ningi ritore rikumitio wega waku no tugi waku uroma ikurukira thiini wao othe acio ndathimi ciaku irothie na mbere kumauragira tambura thiini ma ritwa ria Ngai ithe murio na roho mutheru. Asante sana. Priest Mutaraina nikwenda gwita Evangelist Sophie oka Begio Ngai amurathime one uguo dakika moja Sophie. Bwana asifiwe. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo. Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Nashukuru Mungu kama nimesimama mbele yenu. My Archbishop, thank you so much. God bless you. The leadership of the church, Ngai witu amurathime muno. Bwana asifiwe. Ni ndoka haha nigetha ndimuririkanie twena kesha muthenya wa Friday, ni kesha muthenya wa Friday na kesha eno ni andu othe angikorwo ni ugakorwo available no uke physically, kama hautakuwa available unaweza to join pale online kwa page ya Archbishop pale Facebook na Ngai witu ni gukurathima. Bwana asifiwe. Nyambe njokirie ngatho aria marugamaga na kesheo tondu kuri andu merutaniire kurugamaga na kesha. My Archbishop papa, kuna watu wamekuwa kisupport kesha ona Sunday kwa getari na ona makiwa bado ni maga support kesha iroka na nikiorona totineti ya bia haha tondu kwa andu merutaniire kurugama na kesha. Hebu apigie makofi mazuri. Orona we no utuike kirathimo na kurugamaga na kesha icio kana Wednesday githisemane service na Ngai witu ne gukurathima ugikoguo. Ngai amurathime. Hau ni hega Sophie. Maundu macio nituguthondeka ti wega twitagie 5,000 haha cia kesha githi tiguo mwene githi tiguo maundu mau nitukugeria kweheria biru ciothe cia kanitha turirega second Sunday ya mweri. Ningwenda gwita Pastor Mufea oke atutwarithie hau hangi muhure irohero wega na nigetha maundu mothe magikorwo mari mega. Nguga Ngai amurathime na amwike wega partners after service tucemanie thengiũ muno. Ekai tuhurire aizolo wega muongerero wega ni aruta wira mwega kurugama haha mathaa macio mothe na agatutwarithia na mubango mwega ucio ni kirathimo kinene muno. Oyai moko manyu murori na kuria ri muge Ngai amurathime. Ni muraiga wega no muraiga mwithi ugai Ngai amurathime. Bwana asifiwe. Thank you ni tondu ni mwetikirire guka kanitha muthenya wa muthi nigetha turathimo na Ngai witu atwike maundu mega na twikuo nigetha tuigue uria mwathani eguthi na mbere gutubundithia kugerera our Archbishop ne guku hamwe na ithui. Horirai Archbishop witu ruhiri wega. Bwana asifiwe. Na tondu kwenda kuria ndagika nyingi haha gwenda ofa urutuhe rwimbo rumwe tu nigetha Archbishop akorwo akiingira
nigetha atutwarithie hau hangi tuigue kiugo kia Ngai. Rugamai na iguru, reke ngurugamiria andu. Rugamai na iguru. Oninaga mathaa maigana kurugama? Maigana? Bwana asifiwe. Turaigire atiriri. Urugari twinaguo nithu tugakurutithia urugari uria Mwathani atuhete wira. Githe tiguo ii. Hutia mundu mwire wikire urugari, wikire urugari, wikire urugari. Wikire urugari. Ucoke wikire kanitha urugari, umwire wega, mwire kira kanitha urugari we. Etiguo. Twenda tuina rwimbo rumwe. Tukuina rwimbo rumwe. Uguo we upikaga rwa gatano. Wewe upikaga kuma rwa gatano na hau uguo. Ni ndi uri ogwika. Uguo o haria rukwambiriria upikire o hau. Tondu no urumwe nigetha tutwaro hau hangi ni our Archbishop. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri mazuri mazuri. Na jambe no ni ikaga wega. Etiguo ii. Woi, neyo era gita ndo Ngai. Neyo era gita ucio Daudi. Oh. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi, wapi. Riu waga gupiki na rwa mbere. Ni ndiye guguthia atia. Aiko nginya gita ni njeru ni ndiye. No ni sawa. Karibu sana brother. Hallelujah. Mwathani Ngai arogocwo. Hey. Yes, yes, yes. Newton. Sijui kama kitu tuko sawa. Agitutina ni nyonete uria Ngai wikaga aria othe makwihokete ni nguraha magegania na tha ciaku nigio Ngai urotugira tuine ni nyonete uria Ngai wikaga aria othe makwihokete ini ni nguraha magegania na tha ciaku nigio Ngai urotugira ari burwaru ugioka ukihonia nigio Ngai urotugira tuine ndari murwaru ugioka ukihonia nigio Ngai urotugira tuine ni nyonete uria Ngai wikaga aria othe makwihokete ini ni nguraha magegania na tha ciaku ini nigio Ngai urotugira tuine ni nyonete uria Ngai wikaga ini aria othe makwihokete Ngai ni nguraha magegania na tha ciaku nigio Ngai urotugira ini nigio Ngai urotugira. Newton uko sawa? Ndirenda twambiririe na rwimbo ruria rugaga hindi no riũa na mweri itire no theri. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let us go Newton. Over to you. Hallelujah. Nipe bass kasero bass. Hindi no riũa na mweri itire na utheri. Nyumba-ini ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia nĩ wega o we waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩ ũndirikanaga na nĩ wanjĩkire wega weka makofi tene twende aya Ngai aige moigaga nĩ agima na nĩ meri
tumbe ni tare tomo mame sodereire akimavena oi na deviaga de deine waro ani da kanaga de deine waro weka shaka na mikala ai Hallelujah. Amen. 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 Todo reboro gate tuwe moko maitu na iguru Jehova mukiri ogoci rikio ei moko macio mwiri omwe utumure kanwa gaku ucokeri Ngai ngatho urokohetwo gima wa mwiri urokohetwo thayo wa meciria urokohereirie bara urokuigite wina thayo na kumuhe ukumio wake wothe woete moko macio mwire ni oguo Aisraeli ni maigwo guo agekone maigwo guo muhirega ni uigwo guo bari ni cigwo guo rikane ri igwo guo ati nima turari hakuhe guthira no Ngai aratuhotanira turari tuhoteke pio no Ngai we mwene aratuhotanira hihi ri ni ungininitwo ni andu ni ungininitwo ni thu ni ungininitwo ni maroho maria moru no Ngai agakuhotanira wira tu reke Ngai igwe inegene ri uria kuma kanua gaku reke igwe gekeno kiu gikuma ngoro-ini yaku reke Ngai igwe ukiaria let him hear you aria tu no murene wega Jehova amukire ogoci ucio guturite akumenyereire akurithitie agagutua mundu ungirogama mbere ya mundu auge ni ndi wa Ngai na nduritio ni Ngai. Thank you for the worship, Lord. We give you thanks. We give you thanks, our Lord. Thank you God. Amukira ngatho citũ cia magongona ma kũhũra rũhĩ. Just clap. That's a worship. Just clap. Ngatho citũ ũkumio witũ ũgoci witũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku Ngai thĩ nĩtwacokia ngatho. Amen. You may be seated for a moment. Praise team ikarai o hau. Hena kana he kana nderwo ndoko ũguo atĩ nĩ karabatara kũrathimwo. Quincy Jerry, please. Asante.
Asante mama kabisa kabisa, kuja mpaka hapa, usiogope, kuja tu mpaka ufike hapa. Kuja mama mpaka hapa tu. Mtoto ndiye anaitwa Queen, sema ni wewe. Ni wewe. Akina kosa sawa. Nataka tu abarikiwe. Thank you. Ithe witũ nĩ ũndũ wa tha iria ũtũraga nacio, we wombire mũndũrũme ona mũndũ wa nja nĩgetha ũtũũro ũthiage na mbere, no nĩguo wonire arĩ wega nĩgetha tũgaikara nda tũgacoka tũkauma tũgakũra tũkaneneha tũkaruta wĩra waku. Nĩkĩo mamu wa Queen Sejeri arehe mwana ũyũ kĩgongona-inĩ o ta ũrĩa Maria agũtwarire mbere ya mũnabii nĩgetha kwamũkĩre na kũrathime, na ithuĩ nĩ tondũ wa gũtũtĩrĩria maguta twamũkĩra mwana ũyũ nyũmba-inĩ yaku, twakiria tũnua tuothe tũrĩa twaragio nĩ arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte, na rĩu ningĩ nĩ twahota ningĩ kuuga mwana ũyũ arathimwo, ahingũrĩrwo njĩra ciothe ciake cia ũtũũro nĩgetha atũũre e mũthamaki, atũũre e gĩtonga, atũũre e wa mũhĩrĩga wao, atũũre nyũmba-inĩ ya Ngai, na atũũre bũrũri-inĩ witũ, nĩ atuĩke njamba, nĩ atuĩke mũtungati waku. Twamũmũrania na kĩeha kĩa mĩrimũ, twamũheranĩria na gĩkuũ kĩrĩa gĩũkaga ihinda rĩtarĩ ikinyu, twamũheranĩria na mĩnyamaro yothe ĩrĩa ĩkoraga mũciari nĩgetha mũciari atige mwana wake mũnini. Ngai witũ ĩtĩkĩre kũrathima mwana ũyũ, tũre kĩrathimo kĩa mũciari wake, na rĩrĩa rĩothe arĩmuonaga akona gĩkeno, twakĩmwathĩrĩria gũtonga, twamwathĩrĩria gũthoma na kũhĩga na thayũ waku Ngai, na nĩgetha nyina ndakanarare atarĩ toro nĩ ũndũ wa mwana ũyũ, we mũkinyĩri na ũrĩkĩ ũguo twahoya. Ndamũrathima rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Nĩ ndakũhe kĩrathimo kĩa Ngai, kĩrathimo kĩrĩa mũciari abataraga nĩgetha arere na athomithie. Mwathani arokũhe kĩrathimo kĩu na agũtongoragia kũrĩ andũ arĩa ega na andũ mangĩkwenda, na ũikarage ndundu-inĩ cia andũ arĩa metigĩrĩte Ngai. Gĩthiĩ wone moko maya maku marathimwo nĩgetha ũhote kũrera mwana ũyũ na atuĩke kĩrathimo harĩ bũrũri na kanitha ona family. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. God bless you so much. Thank you. Nidoigane wega nikureka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nidoigane wega nikureka rĩtwa rĩaku rĩtikaraga ikuhĩ. Asante. Thank you very much. Ndenda kwamba kwa ihinda rĩrĩ rĩa gũcokeria Gideons na Deborahs ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ira kana gũthiĩ kanitha witũ wa Rũirũ Priesthood Fellowship Rũirũ kwa Reverend Mary Nyarĩma Gĩcũrũ, na tũratinda mũthenya mwega. We had the presence of God with us. It was nice. Nobody was becoming tired at all. No one was feeling hungry. And we had a very big day in the presence of the Lord. The whole day, and we had the best we have ever had. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Ngai witũ aromũrathima inyuothe nĩ ũndũ wa kwenda kanitha wanyu na gũtungata kanitha-inĩ wanyu. Mwathani aromũrathima. I really thank you so very much. Na mau mangĩ nĩ tũgwĩka na inyuĩ thutha ũyũ. Kwĩna mũcemanio wa Deborahs othe akanitha citũ ciothe, na twetereire mũthenya ũrĩa tũkũheo nĩ Bishop gũkũ that all the Deborahs will be here because we are preparing well nĩ ũndũ wa conference ya kũrũga mwaka. We had challenges cia kuona venue, but I would love to announce to you mweri 29 na mweri 30 na mweri 31 tugakorwo Mahiga Primary. Nĩkũmanena hau admins aitũ na maciamani nĩmegũkorwo makĩmenyithia ikundi cianyu maũndũ marĩa marekĩka, preparation that we need, the funds that we need nĩgetha tũhote kũnyita andũ arĩa mahotaga gũthiĩ gũikara thĩna mũ bishop makaria maũndũ ma kanitha, mutakaa chini mjue vile tutaingilia na tutafanya. All what I know is ni hakwa mwene harĩa rĩu Ngai anginyĩtie ni no kũmenya thikũ nĩ 29 na 30 na 31 ũrĩa gũgekwo na gũgekĩka ũcio twĩra wako. Ni njũĩ yo thikũ tu ofisi yakwa ndĩna maũndũ maingĩ. So I just wish to invite you that day or those days, invite somebody else nĩgetha tũgakorwo o ũrĩa twarĩ hĩndĩ wĩngĩ kana makĩria. Na kwoguo rita rĩrĩ ngwĩciria Philemon andũ agakorwo Mombatha utakuwa huko hĩndĩ ĩngĩ nĩtwagwetereire mũno but you did come. Rĩu rita rĩrĩ ũmenye nĩkĩo twamũmenyithia tene nĩgetha akorwo nĩ ũrathiĩ gĩcagi ũthi mweri 25
ucoke kuruka mwaka tunarukia pale tunafanyanga kazi tutiruta wira gicagi ithio turiaga Nairobi ino na tauni ici na Ruiru na Kiambu na Thika na Juja turia guku ni urukurugiria mwaka kuri utonagira kindu tondu kurugiria ni mwaka kou hau ni horikanagira na Ngai kuri urutagira wira kogo please don't be away, make sure you are there. Diboras ne mukomenyithio ra mugakira nguo cianyu the first day. I think that one hiyo ni mambo ya bishop si yangu sana, atakuja ama atatuma his admins wako hapa wote, wazee wako hapa, mtajua Chaudede yako hapa, mtaelezewa how things will be. For me, I thank you so very much because of loving your church and loving us the better way or the best way you can do. The best way you can do. Ila netura hujiri horo mwega muno ne bishofu ate hena imodo kwa jasi to maketie muno inya nisi maketie ate mu are Goliatho ate Goliatho orago hagicoka hakioneka kimundu kinene kiki hey haya kiu kiorago hakenyitwo ka Goliatho kangi ate heka Goliatho kangi kaumirire nako gakiuragwo kare kirio hakiumira kimundu gya kana ate kwaje kiu kiari kinene biyo ate tondu kiari na ciara ithathatu guoko na guku ithathatu na maguru kuguru matandatu tutandatu uguo ni kimundu kina ciara murona ta 24 na haria turatigiririe twakinya kimundu kiu turagitindikire muno ira ona kiu gya 24 turaitiriria andu maguta na Diboras marahutia maguta Gideons na evangelist Mary arahaicio ngathe ya gutuika reverend na kimundu kiu turatigirira ne twakihuruja meciaine ito makanithaine maito mawiraine manyu imundu icio inya ti mundu njaga. They are very bad people. They are full of destruction. They destroy whatever you do. They destroy your visions and bar your dreams. So I think you'll have to watch that thing, how the man of God spoke about imundu icio na ira tokenia muno na kwanja ni ndiregulete hey mundu nene kanitha ndiracokire meciria guku ndirarora ndona utiri mundu munene ona omwe atiri kimundu takiu guku kana hene muri Karish ate Karish niwe kimundu kiu gutiri guku gutiri mundu ucio juru. And I think even in your life gairia kuikata imundu icio, those demons that just put you down, the demons that pull you back, Gainoginya ashigate. Are you happy today? Are you hearing my voice? Ndirauga mawira-ini mari urutaga to mweri wa 11 nigetha tonye Dithemba toherera mwaka wa 2025 Ngai arokuragira Goliatho yothe rugamaga mbere yaku, daimono yothe rugamagie maundu maku, ona yakore na ciara ithathatu, ona yakore na maguru matandatu kana mitwe itandatu, Ngai witu arorugamia njira icio, arocihinga, arohuruja, arogoithania, arodismantle in the name of Jesus. Mtumishi, kuna jamaa mwingine analetanga hapa mweupe. Ako wapi? Audio yule. Hebu come. Oh yeah, you mean? Na Mushiri ako wapi? Oh, asante. Ati huyu ni ndugu ya Mushiri? Thank you very much. Thank you, sir. Wewe na Mushiri nani mkubwa? Ni yeye mkubwa. Sisemi kwa tall ama kuwa fupi, the years. Ni wewe. Sasa mmeona Mushiri ametufanyia vizuri. Amekuja hapa akalete joto nzuri hapa kwa praise team. They are happy to have her. Now tuko na jamaa mwingine pale bado very happy to have him. Kwa hivyo Mushiri, thank you. Thank you very much. Now nimeita huyu bwana because I love the way he present. Ndio tufanya ile presentation ya Gashubiri. Tukifanya hiyo tuendelee kusikia neno la Bwana. Have my mic. Sanoito. Oh, thank you. Thank you so much, Papa. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Inua mkono wako hivi. Mkono wako mmoja. Rudisha nyuma. Aya, inua mikono yako miwili tu. Pigia Yesu shangwe na pigelegele. Pigelegele kwa Yesu. Pigelegele kwa Yesu. Tupe si. Hallelujah. Si. Aha. Hallelujah. Haria gashobere
ndirona Jesu no ajetereire ndikirugendo ahirire na moko make meri ajira wewe mutoria aria gashobere ndirona Jesu no ajetereire ndikirugendo ahirire na moko make meri nyabate takirima kirina hinya na duda no edengerete kuigwata ikara ni ehuroke onige done konyita nyabate takirima kirina hinya na duda no edengerete
Yesu nojetereire dikiero ahebe na moko Thank you much. God bless you, sir. God bless you. Praise him. Mwathani atume mwikare mucuthireirie mbere yanyu mukona Jesu mbere amwetereire murikie rugendo na murikie wira mwina kirathimo kiu mugatungwo ni mwathani na araika ake makahoreria ngoro cianyu hindi ya kungirituha ngai oro mwikaga wega usirudi nyuma zaidi mami. God bless you so much. I'm just happy for you. I want to tell you the same. Atari agacubire ni ndirona ki kai tutangiuga wega to ni to inoguo atene ndirona u Jesu ekete atia atetereire weke atia dikiero ahebe na moko make meri. Hau niho hinya wa gutoria kwa mundu umaga. Hallelujah. Na nikuo gutumaga andu makirirerie minyamaro. Tondu ndiramurira ndiraturari mahoya kamutei-ini gutire hindi onere kuguku thi mundu muciare na mundu muka mundu wina mwiri uyu mundu wina nyamari ici ndehingo agakorwo atari na manyamaro. Ona State House no kuri mathina. Ona kwina mbeca nyingi muno mucini wa Gagathayo. Ona kwina ngari nyingi muno nigukoragwo ndwari. Ona kungithia ati ndamurire muthenya mwingi muhunjiria ndakorire mundu murata wakwa na haha ukoragwo na kama gucimbarutaga wira na Mbogu wa ile kitu. Pengine Mbogu wa ile kitu alikuwa anafanyanga huko. Tondu ni ndakorire hiyo kitu hau. Ngiona mathanduku maingi biu kwa mutumia ucio makorwo me coffin maria metagwo coffin. Ndamuria rere akinjira ngiri 40 erere 60 erere 20 tugithi nginya ria 13 tugithi uguo ngero ria ngiri 3 tugithi haria itatwaragwo handu hanene nene ngarigirio ndierekagwo woko ria ndathire hau ngikora mathanduku mangi no urare ngimuria nene yao akinjira retire mwene ngimuria nene bia cigana ngiri 200 ngimuria nene yake no hehe hatire mundu thimithitie na mwakeire u akijira mwene no kijana ni mundu ro guku akiururo guku ona ukone agero haha rorete thika no ukone rorete na Nairobi no mwene ithanduku riu ari oguku no tutimui takimuria tirire na akamenya ati ani riake akijira ni andu anini muno makorogo mo ithanduku rira magathiko ni rakareriku tondu ithanduku rithiaga gwathwo ni kamiti ira ikarite thi ni hitukagia rangi na saici na bia yani kiu ni kindu ngai atuhithire that you don't know anything, but one thing you have in yourself, even beyond gukua, even beyond konyamara, even beyond distress and all fears, one day nyagakuhimbiria mwathani na moko meri. Kauna kagatumire mundu guto Stephen kana Stefano ore tumwitaga na Githwairi ariria huragwo na mahiga ringi na ringi andu magikie mahiga na andu aria maikaga mahiga na mandikagirwo. By the way andu atene guikia mahiga wari wira aikia akandikira ikitie matatu ucio ciaririkitie meri ciamania na mana tondu murire hona maria wikirie na riu tondu andu mena haraka nigetha utarirwo uguo ni kuga mundu ucio arahurwo na mahiga tari kura kurauga no tamenya aikairite hau uguo arorire iguru tu athuri ucio mamuhuraga metarire auga ca kanda tigana na mwathani kandeka ati augire ni ndirona Jesu na ni ndiramuona aikaire guoko-ini kuorio kwa Ngai. No nyende munyite kaundu kau rira mundu ekora mathina ini kana morito ini kana distress ini kana pain ini we okaraga koga I see him, I can see the Lord seated on his right hand of our Lord, our God. I tell you again, kiu nikio giatumire Stefano ndamakire ni kuhurwo na mahiga ona rira kinyire ni egukua. He was sure of where he's going. Jakubu rira igatirwo kwao ne Esau haria thire agikoma ara gacobere nionire ngathi Ngai amenyitete mundu tenyeretio ni muru wa nyina murage ati araika maraikuruka na ngathi makinya the makajia gucoka iguru. Ngai aramuteithagia uguo that you can be hearing God, that you can be seeing God. Ona rira roho waku the view. I pray for divine visitation. Ugacererwo ni araika acio mambatage magikurukaga na ndo araika ti aguruki riu tiro rita rĩa rĩa mbere ni handu mamenyerete guthiaga niho mamenyerete tondu rĩa rĩa mbere rĩa gym na ne gym kuma iguru nginya hati haraihu ti akui na maraikuruka makambata ne kaundu mekaga oguo mundu ora wari na munyaka ne Jakubu tondu akiura maguru make mamuroririe njira ĩrĩa Ngai ageraga
mamuroririe murango-inĩ wa matu-inĩ ati hau akomire nĩ harĩa murango wa matu-inĩ wonagĩrwo. Ta imagine maũndũ mangĩona ũkĩgatindĩkwo nĩ mũtiga gũtinda ũkĩmaka mũno. Kwĩ maũndũ magagũtindĩka nĩgetha ũkuhĩrĩrie harĩa araika mageraga, harĩa araika mahĩtũkagĩra, harĩa araika mageraga. Ndĩrauga harĩa araika mageraga. Ngai no atũme thĩna waku ũgũtware ho nĩgetha ũmeyonere na maitho. Na Jakubu akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ tona nĩ mũrango wa Ngai agĩgwĩta Betheli. This is the door of heaven. This is the door of heaven. This is the door of heaven. Ngai aramũrathima ũmũthĩ, aramũhingũrĩra ũmũthĩ. The doors of heaven, the windows of heaven. May God do it. Ndoreke amwe yaugire yaririe kĩaria ta ndũrĩke kiuga atĩ mũnabii augĩte rũciũ mũtu wa mbembe kwa ciringi 2 wa ngano ciringi 3 ndĩramũhe indo iria mũĩ ticio ciakĩrĩagwo hĩndĩ ĩyo. No augire mĩtu ĩyo yothe ũrĩa gakorwo akiuma kĩmũndũ gĩtũrĩku gĩkĩrũgama gĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, rũciũ bũrũri ũkoretwo ng'aragu ũguo kũgĩa mũtu kĩarorire gĩkiuga ona Ngai ũcio angĩhingũra ndirisha na mĩrango ya matu-inĩ ũguo arauga gũtikahotekeka. Nake mũnabii akĩmwĩra ũguo wauga nĩ gũgekĩka no ũkona na maitho tu no kũrĩa ndũkarĩa. Kuuga ũguo gĩtikahotwo rũciũ Ngai nĩakahingũra mĩrango ĩyo wauga. Tathikĩrĩriai arĩa mwakuonete ndũngĩtobora na nĩ ũkagwa na nĩ ũgũthira ona nĩ ũgũthĩna ona nĩ ũgatahwo. Ndahoya atĩrĩrĩ andũ acio nĩ makona na maitho, watakula kwa macho, watakula kwa macho. Ngai no agakũhingĩria at the fullness of time, at the fullness of time. I'm saying at the fullness of time. Mahinda magerera, mahinda makinyanĩra. Oh yes. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria ũgĩakũrathime. Tuge rĩngĩ o hau rĩngĩ. Ihinda rĩakinya nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria ũgĩakũrathime. Yũthĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa na itũũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire wana makumena no agakuhe. Yũthĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa na itũũra rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire wana makumena no agakuhe. Nĩgakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria ũgĩakũrathime. Onjorithia taranda ĩrĩa Ngai witũ akũhete ona kwaritũha. Nĩarathimaga andũ arĩa mekagĩra kĩyo mawĩra-inĩ mao. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria ũgĩakũrathime. Mothe magĩrĩre. Na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria ũgĩakũrathime. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ihinda no rĩgakinya. Rĩaku no rĩgakinya. Na Ngai nĩagagwĩkĩra maũndũ. Ngoro yaku ĩgĩe na gĩkeno. Ngoro yaku ĩgĩe na gũcanjamũka. Aingĩ moigaga rĩtigakinya. Aingĩ moigaga we ndũgakinyĩrĩrwo. No igũrũ kwĩ Ngai ũrĩa wakinyĩirie Sara matukũ-inĩ make. Akiuga onokorwo andũ nĩmamũthekereirie ihinda inene na nĩnderire mũthuri wake mwana. Akiuga ihinda ta rĩrĩ ingĩka mũndũ ũyũ wega rĩtwa rĩakwa no rĩgocwo. Ndenda kuuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ihinda rĩgakinya rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo nĩ ũndũ waku. Kwĩ ihinda rĩgakinya rĩtwa rĩa Ngai rĩtĩo nĩ ũndũ waku. Nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ agakorwo agwĩkĩire, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ agakorwo akũnyamarũrĩte. Ngai aranyamarũra mũndũ haha, Ngai aranyamarũra mũtumia haha, Ngai aranyamarũra mũthuri haha, Ngai aranyamarũra mwanake haha. Arakinyithia ihinda rĩa mũndũ, arakinyithia ihinda rĩaku we. Ngai ũyũ ũkinyithagia mahinda agatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Nĩakinyithia rĩaku haha,
ciugo cia mũnabii nĩ irĩ hinya ciugo cia mũnabii nĩ irĩ ũhoti mũndũ areganĩte na Jehova kwĩrĩtwo rũciũ nĩ gũkarĩo mũtu rũciũ andũ makarĩa na manyue mũndũ ũmwe akarũgama akaiga gũtikahoteteka mũnabii akiuga Ngai oigĩte nĩ oigĩte nĩ ageka no nginya ageka kĩrĩa ngwĩka ta Ngai rĩ nĩ ngahingia mũndũ ũyũ one Ngai he maũndũ arahingia thũ citũ ikona na maitho mao Ngai he maũndũ aratũhingĩria thũ citũ ikeanana na maitho mao Ngai witũ arakũhingĩria Ngai witũ arakũhingĩria Ngai witũ arakũhingĩria ũndũ ũcio ũrekĩka rĩu ũndũ ũcio ũrekĩka rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. Oh yes. Kumwira mutikagenerere tondu nadago no ndiukira nyemugaga nitathirire nyemutaragira matuko muthekaga mugakirikia Ngai nĩmuonaga. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ũndũ wa harĩa ndatigĩrwo na mũnengeria nengera na thiĩ ndaigua ndĩ mũndũ wahahũka o rĩmwe no ndacoka ndauga ihinda nĩ rĩrĩ. Ndwĩre mũndũ ũcio ũngĩ ihinda nĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe. Amen. Ngwenda humbũrĩrie ibuku rĩa Ngai nĩgetha ũmũthĩ nĩ tũkũheana tũnua twitũ Ngai atũhithũrĩrie hitho cia matu-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hena mũndũ wa Ngai Biblia yugaga atũraga arũmagĩrĩra mũnabii na arĩ wa thiritũ ya anabii. Na mũndũ ũcio hĩndĩ ĩmwe agĩkua na akua agĩtiga thirĩ gwake. Bwana asifiwe. Amen. Atiga thirĩ gwake kwandĩkĩtwo atĩ kana kiugo kĩa Ngai kiugaga gwatigwo thirĩ gwake mũndũ ũrĩa marĩ na thirĩ gwake nĩ athire gwake gũkora mũtumia na gũkora ciana iria ciatigĩtwo. Na maandĩko moigaga wega mũno atĩ akora mũtumia na ciana ciake erire mũtumia ũcio no njoire ciana. Nake mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa makaranagia hanini mũndũ ũrĩa akĩmũrutĩra agreement akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa mũthuriguo angombaga thirĩ anjĩrĩte ingĩkaga no njoe ciana ciaku igatuĩke ngombo ciakwa. Mwathani arogocwo. Amen. Handĩkĩtwo atĩrĩrĩ Biblia-inĩ tondũ nĩ tũgũthoma atĩ mũtumia ũcio akorire mũndũ wa Ngai wetagwo Elisha na Elisha athi amũkora kana akorwo nĩ mũtumia ũyũ ndamũhithire amwĩrire mũthuri wakwa ararĩ mũnabii na nĩ ararũmanagĩrĩra nawe harĩa hothe ũrathiaga. Renda tũnyitane haha wega mũno. No rĩu nĩ akuĩte na thirĩ. Bwana asifiwe. Akue na thirĩ ũrĩa akombeire rĩ okĩte gwakwa na akoiga ndĩmũrĩhe kana thiĩ na ciana. Maandĩko gũtirĩ mũndũ toĩ maandĩko macio moigaga atĩ mũtumia ũcio ciarirwo nĩ Elisha nyũmba gwaku nĩ kĩĩ nakĩo akiuga no tũguta tũnini. Elisha akĩmwĩra ũrĩa egwĩka nĩgetha mateithĩke. Na thutha wa thikũ nini mũtumia ũcio nĩ ahotire kũrĩha thirĩ na agĩtigwo mũtongu. He mahoya marĩa ndenda tũhoye ũmũthĩ tondũ hena thiri ndenda kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩria mũthuri akue na nĩwe watungataga mũthuri akue na nĩwe warũmagĩrĩra Elisha no thutha wa thikũ nini gwake kwarĩ ũtonga. Ũtonga ũyũ wagire gũka gwake hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo hĩndĩ ĩrĩa atungataga nĩ ũndũ kĩ hena maũndũ ngwenda tũregane namo Ngai atuonie hitho cia gũteithĩka mahinda-inĩ maitũ tondũ nĩ ithuĩ tũratungata. Oh yes. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Rĩu ikarai thĩ tũthomerwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Athamaki gĩka no akerĩ inya no rĩu nawe inya na rĩrĩ tabotige nyambe hakikishe we Nicetirwo nĩ mũtumia warĩ wa ndigwa ena maithori etaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri wethire
Ũitarĩ kĩndũ angĩamũheire ahote kũrĩha thirĩ nacio tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuriwe nake nĩakuĩte. Hallelujah, hallelujah. Rĩu thomera nĩndetĩkia nĩho. Na rĩrĩ mũndũ wanja warĩ mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩakaire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte, nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩĩretigĩrĩte Jehova na nĩhokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ nake. Ta thikĩrĩria haha wega mũno atĩ na rĩrĩ nĩhokĩte ambia rĩngĩ na rĩrĩ mũndũ wanja warĩ mũtumia mũndũ ũmwe wa thiritũ ya ariũ a anabii nĩakaire Elisha akiuga atĩrĩ, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte. Taigua haha, mũthuri wakwa ũrĩa ũrarĩ ndungata yaku nĩakuĩte. Mũthuri ũcio arĩ kĩ? Ndungata. Tũgacokanĩria. Mũthuri ũcio arĩ kĩ? Ndungata. We wĩ kĩ? Ndungata. Nawe nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo yaku nĩĩretigĩrĩte Jehova. We nĩũĩ atĩ ndungata ĩyo nĩĩretigĩrĩte Jehova. Unajua vizuri sana. Oh yes. Na nĩhokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ wake. Taigua wega haha. Na nĩhokĩte mũrandũri ũrarĩ na thirĩ wake. Ĩno nĩ ndungata. Ũyũ nĩ mũndũ ũretigĩrĩte Ngai no ararĩ na thirĩ. Ngai witũ arotũiguĩra tha mũno. Gwĩtigĩra Jehova gũtingĩtũma wage thirĩ. Gũkorwo wĩ ndungata ya Ngai gũtingĩtũma wage thirĩ. Ũyũ nĩ ndungata. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ũyũ etigĩrĩte Ngai nginya andũ makamenya. No kĩrĩa matamenyaga ona ndungata ũguo netigĩrĩte Ngai matiamenyaga nĩ arĩ thirĩ. Oya guoko gwaku igũrũ. Uga Jehova. Uga Jehova. We ũteithagia andũ aku. We ũteithagia andũ aku. Ũrondeithia ta ndungata yaku. Gũtungata ndĩna indo ciakwa. Amen. Na rĩu aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Na rĩu mũndũ ũcio aiyĩrĩte twana twakwa twĩrĩ agatũtue ngombo. Nĩ kuonania thirĩ ũcio waiganaine na ciana. Ta imagine ucio ni ugwati munene muno. Ucio ni ugwati munene muno. Ati ukinyete handu na we ndungata ya Ngai, ukinyete handu na ni wetigirite Jehova, no thiri uria we naguo oiganaine na wa family yaku. Ati ungiaga ciana ciaku no irugamirire ithio nacio, ungiaga mutumia waku no athio nake, kana muthuri waku no athio nake. Ngai witũ arotuiguĩra tha. Oh yes. Amen. Nĩndĩrarigwo etigĩrĩte Jehova atĩa? Nĩndĩrarigwo arĩ ndungata atĩa? Nĩkĩ kĩagire hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio arĩ muoyo? Nĩ thiri ĩrĩkũ yagire hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio arĩ muoyo? Rũthomere. Nake Elisha agĩkĩmũria atĩrĩ. Elisha akĩmũria atĩrĩ. Ũgũkĩenda ngwĩke atĩa? Ũkwenda ngwĩke atĩa? Ta njĩra. Nĩkĩ wĩ nakĩo gwaku nyũmba? Nake agĩkiuga atĩrĩ, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wanja ndirĩ na kĩndũ ona kĩ nyũmba tiga o ndigithũ ya maguta. Bwana asifiwe. Amen. Akĩũrio atĩrĩrĩ, ũkwenda ngwĩke atĩa? Ta thikĩrĩria wega, ũkwenda ngwĩke atĩa? Athiĩte he mũndũ aramenya atĩ ũyũ ndakinya harĩ we ena anja ya maũndũ mothe. Akĩũria mũtumia ũcio, ũkwenda ngwĩke atĩa? Na tondũ gĩthomo gĩkĩ tugaga nĩ mũndũ wĩrathagĩra, niona ingĩtinda ngĩkũrathĩra haha, wage kwĩrathĩra na kanua gaku no kwage kũhinga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 14 na mũhari wa 28 yugaga atĩrĩrĩ, ĩra ciana icio atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa makaria na tũnua twao mau nĩmo ngeka, noguo nĩguo gũgatuĩka. Niĩ ngathikĩrĩria ũrĩa maroiga, ndĩmekĩre ũrĩa mekwenda. Rũgama na magũrũ maku tũtanathiĩ mbere. Ndũrũgame na magũrũ maku tũtanathiĩ mbere.
rugama na maguru maku wega piu tutanathie mbere nyambe kwire atiriri Ndari 14 muhari wa 28 yugaga uria makauga na tunua twao oguo niguo nie Ngai ngeka na niguo ngahingia mutumia uyu aroria atiriri ukwenda ngwikire atia ndenda gukuhe kanya ka ndagika igiri maundu maku maria uyu mangihingio na ihenya no uteithike na no uthie kunene na no age gutanga andu na gutanga Ngai utumure kanua gaku wambe waria maundu macio ndugamite hata ndungata ya Ngai munabii na nie njere Ngai hingia maundu macio ciana ciaku cia kwira tumura kanua gaku no ne kanitha wa unabii one kanitha wa unabii na anabii ne ithuothe twe guku uguo wirathire na witirie maundu maria ungienda Ngai witu eke maundu maria magutengeretie maundu maria uramenya angika maya no huruke ihinda inene itekugia andu na iteguthenia andu Elisha arorio ukwenda gwikire atia hallelujah ndugekire itheru horo-ini ucio ndugekire itheru horo-ini ucio etekera kwira mwathani nie ne njui ndi ndungata yaku na nikuikaine njetigirite ritwa riaku na nikuikaine no undu no uthinagia undu no ungiaga na andu ne mambetie nginya kumenya ati ndina maundu marathinia hallelujah ruto tigutwika ndungata cia Ngai oro uguo ta irimu tutigutwika andu maritigirite Ngai oro uguo ta irimu ne tore mwiraga kwina hitho turenda kumenya oya mako maku iguru ndorete oya moko maku iguru ndorete Jehova andu aya he maundu maria makwira he ciugo iria mahoya thiini wa ngoro ciao lingi matigubangite kuhoya no ta ndungata yaku ne ndamera makwaririe ndamera makwaririe tondu kiugo giaku kiugite thiini wa Ndari 14 muhari wa 28 ati maundu maria tukauga macio ne mokarumirira uhingie rumirira ciugo iria ciario ni aya rumirira ciugo iria ciario ni aya umahingirie Jehova thiini wa ritwa ria Jesu na tondu ndamararia ta munabii ndukanareke ndungata yaku iconoke ati yarugamithirie andu oro uguo na gukiaga gwikika ndahoya gwikike ritwa-ini riaku Ngai na ria Mũriũ ona ria Roho Mutheru hurirai Ngai witu ruhi rwega tuikare thi thomera Elisha agicoka akimwira atiri thina kuu mucii ukohe ndigitho cia andu othe aria mutaranitie nao thina kuu mucii ukore andu muturanitie nao o ndigitho theri ukore andu aria muturanitie nao uikaraga atia na andu kiugo kia unabii kingigukira umuthi gikwira uteithio waku kuma he mundu ucio muriganitie ri no kuhinge yangikorwo mutieranagiria yangikorwo muonaga kainama yangikorwo muonaga gatua mata ukarora na kungi kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Elisha na kihonia no ni arenda gutuma mundu uyu kuri andu angi nigetha onokorwo ni mamenyete wina mathire ri makamenya kiama ni giakikire kugerera ndungata ya Ngai thina ni riri andu acio ri muikaraga atia nao no weciragia watu ogutumwo kuri arataku ati angindo matareu ni ndamenya mundu ingihurira thimu kosa heretwo ukuhoya ndigitho kuri andu acio muturanitie nao na ndukanahoe kwa mugeni urokire ica ikuhi tondu ucio no umubangabange no acio muturanitie nao nio megukunengera ndigitho ero cio ngimuriganitie reke tuikarage wega ikaraga wega na ni ngona gwa kuhoya ndigitho nawe ukona gwa kuhoya Bwana asifiwe amen o ndigitho theri itari kindu uhoye nyingi muno uhoye nyingi muno uguo harabatara ukorwo uwaine na andu aingi
na arata ingi na thonye yani ukorwo waina na andu ingi biu tondu kurendekana nyingi muno na thutha wa uguo utonye nyumba wehingire theinie mwina ario aku ukimaitirire ndigitho-ini icio ciothe. Haya botiga hanini kejarie kahora mutumia uyu ri ni oririo ni kiana kinyumba no iganie gwakwa thutha na mbere kiria ndetigeirie no tuguta tunini tunini tu no tuonde na tuo tuguta tunini ri twe tuthari tutingeruga kindu hatari kindu gya kurugwo na tuo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uguo ri ona kindu gya kuria ni kuonania muthenya ucio matiari no baba wao kana muthuri wake ari ndungata na ni atigirite Ngai. Undu ucio ni uranjikagira guoya muno no undu ucio ni urathi na mbere na kunjikira guoya no ni ndiromereria ni undu wa Mwathani tondu Ngai ni wari hethiri. Bwana asifiwe. Ati ndi ndungata ndi mundu wa Ngai andu ni manjoi ni ndetigirite Ngai no undu uria urathenia ciana irorete guthie aibu irorete kuhanikira no andu ni moi ndi ndungata. Mutumia akirwo atiriri thie kuri andu acio muturanitie nao umahoe ndigitho angikorwo gwaku ni kuona katuguta tunini theini waku gwetuguta tigana manyumba theini waku ri gwetuguta wetigeirie kana wahurithirie twothe ithuki aya guoko gwaku iguru guo ira Mwathani ndeithia ndurie maguta maku. Maguta mena bata andu a Ngai. Maguta mena bata thiko ici nginya wira kwandikwo handu ni maguta ma Ngai marabatarania. Thiko ici nginya gwitikirika handu gutonya uguo ni maguta ma Ngai marabatarania. Ona ukondu wina maingi tou tunini wina tuo tumenyerere tondu no tugutwikire uteithio hindi ndaya. Bwana asifiwe. Amen. Akirwo thie itura-ini kou kwina andu muturanitie nao mahoe ndigitho theri itari kindu umahoe ndigitho nyingi o uria kwahoteteka. Nake mutumia aihuritwo ni roho wa Ngai aihuritwo ni utugi wa Ngai ageka o toguo ndungata ya mwirire tondu we na andu aitura ni mahotanaga na ni maiguithanitie o uria uraiguithania na andu aingi noguo munyaka waku utakamenya kuri ukoima o uria urathi ukinyihagiria andu aitura o uria urathi ukinyihagiria andu a kanitha o uria urathi ukinyihagiria muturaga nao noguo mieke yaku ya kuona wega irongerereka. Ngai arotuma mutuike andu akwenda andu. Oh yes. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Akirwo hoya nyingi na akihoya agicoka akirwo waririe ciana ciaku ucirio hindi iria murithie kuringirwo kiama no nginya mutonye nyumba muhinge murango mutikae kuhingura. Tuguta tu tunini mwena tuo ri wambiririe kuonoria ohe ndigitho ndigitho ya ihura ukoya ukeheria ndigitho ya ihura ukoya ukeheria maundu macio mothe mekeke muhingite murango. Ndari andu akuhingurania mirango yao ongere ringi handu hanene muno no kama kanini riria gekikire wahinguranirie murango. Bwana asifiwe. Amen. Wahinguranirie murango ukaimwone wathire ma Facebook live ukimwonereria kuma muico nginya muico ukimwonereria boyfriend yaku ukimwonereria ciana iria urahirwo cia mahatha uturika mutheri ukihingura murango na kama ka mbere ukwaga kurira niki na ni wonirie thu uria ureka maundu makagira. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Akimwira thie we na mwana waku mwehingire mwena ciana ciaku kiama gikike ndigitho ya mbere ihure mweherie iwe ngi ihure mweherie hatari mundu ona umwe urahingura murango.
Ndweke mathabu wone maundu maingi maku kuria mathukiire niria wehinguranirie oguo kianikira andu niria wathire kwigoca anga ndina unabii thiini wakwa niguo ndiraigua oya guoko gwaku iguru uguo amen uga mwathani ndeithia wanjira hinge ngahingura riria ukenda haleluya amen handikitwo atiriri magithie makihingira na maguta makihura ndigitho-ini o ndigitho ikihura haria ndigitho ciothe iria mane nacio ciihurire maguta magetiga kuma otherwise korwo ndigitho ciare o nyingi bado kana korwo hari na ndigitho ingi maguta maria maumaga ndigitho-ini yao matingiatigire kuma no niki giagiririe macio mangi mage kuma Bwana asifiwe nigetha ndigitho iria yuma na tuguta tunini iria yaciara maguta ma mendigitho ici ingi ciothe ndigitho iyo ndikanage tumaguta tungi Ngai witu aroguteithia ndukanage tumaguta thiini waku oh yes Bwana asifiwe amen Bwana asifiwe amen mutungatiri ndabasi wamenya wina maguta na tondu andu nimethikagirio mundu ni njigua andu makiuga he maguta maku me iguru maguta maku anga meke ungikaigua maguta maku me iguru na igua makwa methi ndukananyare na ndukanjanjambithie ati ni tondu makwa methi tondu mau methi he hindi imwe magoka iguru airetu aria 10 aria merirwo ukai mweterere muhikania gutwikaga maigire matawa mao mena maguta atano na atano makiiga maguta atano ri magikira tawa maguta na makiigira mangi akina watano magikira mawothe tawa-ini no muhikania atokite matawa maya mangi ni mathirite maguta orimo tondu kwiragwo ati airetu acia atano mari akigu mamatiari akigu na meragwo matiana mari nginya na FIFA tondu ndugathake na andu 10 guthurwo gatagate-ini ka andu ayothe andu 10 mathurwo metikirio ati nio magakorwo ho hiki-ini ona okorwo ringi mundu ni ahingicire hanini agikora ndanahota gwitikiria tumaguta twake kando matiga kumutharau tiga kumumenithia tondu gutwikaga matawa mao mahora ri merire amari na maguta ati tugaire itu maguta aya makirega makimera tutinge kugaira maitu thiei mugethe kuri aria mendagia ngurie kiuria kimwe uhiki ucio no ngawatirire muhikani no ngagire guka ahutherire maguta mariku maya angi atano githe tiguo uguo ni kuga atiriri aya angi mangiete ko aya atano no metikirire muhikania no angeikarire kou onaye mataingatete aya angi ni ndie gutariria we ni ukageria kunyita ndikani uranyita ndoiga atiriri uhiki ndwatirire na muhikania ndatirire ona okorwo aya angi atano ni maingatitwo magathie njari uhiki no wathire na mbere uguo aya atano meragwo mari ogiri mangiendire aya angi atano makorwo thiini ri no mangiakorirwo kuo tondu gutire kiama kingi kiaringirwo giothe ritigo giki etekera hindi iria wina utheri aiko wina hinya wa kumurikira tiga guthinikania kamaguta maku mandaithio muthi makwa magaguteithia rucio oh yes amen oh yes Bwana asifiwe amen Bwana asifiwe amen hizo ni cia maguta ngukaga sorry gukiukaga ri gugiukaga atiriri ndigithu ino kiria giatumire age gutiga kuma tumaguta tungiri to tio yathirire ino yonagiriria icingi iyo ri yenda Ngai endaga kana munabii endaga etigwo ona tumaguta tungi tondu tutio ni thina uriku goka rucio nigetha kungigoka thina ungi rucio ndigithu iria igakorwo iri ona tuguta twayo tunini nigetha Ngai amige kiama kuhuthira tuguta tu oh yes thina wakwa nduri hau matiga kura maguta matiga kuma riu na gugikinya atiri ati ndigitho icio ciaihura akira muruwe atiri ndehera ndigitho ingi nake akimwira atiri hatire ndigitho ingi ni ciathira na maguta magetiga kura maguta magetiga kura
agĩgĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio. Mũtumia ũcio ona ndigithũ nĩ ciatiga kuma maguta. Oi poleni, nĩ ndĩmwĩrũgamirie mũno ii. Njoherai thiĩ mũikare thĩ, poleni. Nĩ mũngĩakenerera. Bwana asifiwe. Mahũrĩra irohero wega Ngai marutaga wĩra mũnene. Tahunjĩria. Agĩgĩthiĩ akĩhe mũndũ ũcio wa Ngai ũhoro ũcio. Ũguo maguta matiga kura, ndekire ũndũ ũngĩ o wothe atacokete kũrĩa kĩama kiumire. Kanitha mũtiranjigua. Oh yes. Maguta nĩ matiga kuma na nyũmba kũihũrĩte ndigithũ nyingĩ cihũrĩte maguta. Ũguo maguta mekuo. Na bũrũri wĩna thĩna wa maguta. Ndiĩ kana tũranyitana. No atekĩte ũndũ ũngĩ oro wothe acokire kwĩ mũndũ wa Ngai. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, gĩthiĩ ũkendie maguta macio ũrĩhe thirĩ waku, we nawe mwĩna ariũ aku mũtũũrio nĩ marĩa megũtigara. Thikĩrĩria haha wega mũno we. Thikĩrĩria haha wega ndungata ya Ngai ngwĩre. Oh yes. Mũtumia ũcio ndekire ũndũ o wothe atathĩtwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai wake. Ndiĩ ndigithũ ciaku cia ihoro thiaga kũ? Tondũ rĩngĩ tũcemanagia nawe o rĩrĩa ndigithũ ĩtarĩ, no rĩrĩa ciraihũrĩte kuonaga. Hallelujah. Amen. No ũyũ rĩ ciaihũra rĩ atekĩte ũndũ ũngĩ oro wothe rĩ acokire kwĩ mũthĩnjĩri, acokire kũrĩa kĩama kiumire, tondũ ti ũgĩ wake, tondũ ti meciria make. Meciria maya aheirwo nĩ mũndũ na aheirwo na kiugo kĩa ũnabii. Ũguo atekĩte ũndũ oro wothe ambire gũcoka harĩa gũthiĩ kuga atĩ nĩ gwekĩka ũrĩa ugire. Kuma hau njĩke atĩa? Akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu naniĩ ta ndungata ya Ngai nĩ ndakũhe rũtha ũthiĩ ũkendie, wendia ũrĩhe thirĩ, marĩa mangĩ megũtigara mamũtũũrie we na mwana waku. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, acoka he mũndũ wa Ngai, nake mũndũ wa Ngai kũmwĩra athiĩ akendie, nĩ amenyire no nginya agũri marĩũka, tondũ aima hau na mũgambo wa mũndũ wa Ngai. Oh yes. Amen. Biashara yaku ũngĩmĩruta ĩna mũgambo wa mũndũ wa Ngai, ũira wa ma ndĩngĩhara, no gũtherema ĩtheremaga. Ũndũ waku wothe ũngĩwĩka hena mũgambo wa mũndũ wa Ngai, ũndũ ũcio waku ndũthiaga na thĩ, ũthiaga ona mbere na kwambarara na gũtũgĩra. Amen. Ĩro ũcio ũngĩ nĩ ndĩathĩkagĩra mũgambo wa mũndũ wa Ngai. Nĩ ndĩathĩkagĩra mũgambo wa mũndũ wa Ngai. He kaũndũ rĩu ngũkũrehe. Nake mũtumia ũcio nĩ athire. Nĩ athire. Nĩ athire kwendia. Na akĩendia. Mũtumia ũcio agĩthiĩ akĩendia, akĩrĩha thirĩ na magĩtigwo me itonga cia kwendagia maguta kwao. Nĩ ndacoka kĩũria-inĩ gĩakwa rĩu. Gĩtũmi kĩa mũtumia ũcio aringĩrwo kĩama rĩ, gĩtũmi kĩa mũtumia ũcio atonge rĩ, atonga nĩ ũndũ wao. Gũcemania na mũnabii. Watiga na gũcemania. Ngũkũhete ũhoro mbere yothe. Atonga nĩ tondũ wa mũthuri wake, tondũ mũthuri wake nĩ atungataga na mũthuri wake nĩ etigĩrĩte Jehova. Na nĩkĩo gĩatũmire Elisha amũkore, amũhe story cia mũrũme tondũ mũrũme nĩ oĩkaine. Ũguo ũtonga waingĩrire kwa mũthuri, no mũthuri nĩ arĩkĩtie gũkua. Ndenda tũregane na roho ũcio. Oh yes. We nĩwe ũratungata. Andũ angĩ nĩ matige gũgateithĩka na ũtungata waku rĩrĩa ũtarĩ ho. Nĩ thiri ĩrĩkũ mũthuri ũyũ agĩte angĩgakinya nĩ gũkomba thirĩ ũngĩkũranio na ciana ciake? Nĩ thiri ĩrĩkũ agĩte? Elisha marĩ onake arĩ hĩndĩ ĩyo arĩ muoyo, marĩ ona Elisha hau, ona atungataga Elisha. Nĩ thiri ĩrĩkũ mũthuri ũyũ agĩte ĩgĩkorwo atĩ mũtumia nĩ agĩa na thiri ĩyo? Eni ona rĩu gũkĩrĩ mũndũ ũkuaga thaa ici, family yawe ĩgatonga nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩu.
no hindi o mundu ucio arari muoyo arari na mathina maramutindika toko ne macungiriirie giku urera muthuri ucio rikiriki kia muragire toko ne thiri ucio wa mutindikire ukimutindika amenya fiu ciana ciake ni igathie agikua mbere ni undu wa meciria turakinyio hau ne maundu atia ne thiri iriku ino alafu akua thutha wa ihinda inini gwake gugatongwo na niyo ratungataga kai ndorogame na iguru mwana witu ndorogame na iguru maundu ma Ngai ni kuruta no marutanagwo ukamenya uria kwibanga rudenda tha ici wibange mbere ya Ngai umure ni warega gutungata mundu ungi akaguneka no tungata waku angikorwo we mwenyewe ndugutaithĩtie sorry ni undu wa ndore me online ndaiga atiriri then maundu maya ni gubundithanio ugurira Ngai atuheaga witeithia naguo ni sawa sawa ni no nguhoere na kwage gwikika no we yarerie kuteithia gwikike oh yes ne turanyitana andu a Ngai we tha ici niwe utungataga we tha ici niwe ukaga kanitha we niwe ukaga fellowship we niwe uthiaga kuria kuramuna no niwe wikuo no ucoke ukue na mathina magutindike nginya ukue hau akwira gwaku kana kwanyu oroho ni ndeigua ukindakaria gwaku kana kwanyu andu matoke ni undu wa tungata uria watungataga urarega kuregana na uhoro ucio niki mbere ya Jehova oh yes nduregane naguo mbere ya Jehova ndutumure kanua gaku mwira mwathani ni ndarega ni nie ngutungataga ni nie hothaga ni ndutaga gicunji gia 10 ni ndugamaga partners ni njokaga gucokia ngatho ni njokaga kurugama na kesha niki giatuma ndindikwo ni maundu Hallelujah. Jehova. Thiri no mwathani kotangehe. Thiri no ya tokona ni mwathani totangehe. Thiri no ya maundu makwa guthiwega mwathani totangehe. Hey. Tigai kuhura indo hoyai. Andu aya magatoka mutigwo mukihura. Bai muhoyo na inyu mwire mwathani. Na nikumuteithia ndamuteithia regana na maundu macio turegana namo wira mwathani ni ndungataga ni njambagio ni andu ni undu waku ni numagwo ni andu ni nyanekagwo ni andu ni undu waku njoke ndindikwo ni thina gikuo giakwa gigatuika faida hari andu angi na ni ndiateithikire Hallelujah. Haya gukugwa kwiguru. Mwathani he maundu twarega twikigongona-ini giki. He maroho twaregana namo twikigongona-ini giki. Ate ithuĩ na ithuĩ tugucaragia. oh yes Ithuĩ na ithuĩ tugutungataga. oh yes Ithuĩ na ithuĩ twikaga maundu maria marabatarania kigongona-ini. oh yes Ithuĩ na ithuĩ tuthiaga fellowship. oh yes Ithuĩ no ithuĩ twari mahigana no ithuĩ tugakorwo kuo mwaka uyu. oh yes Na riu Jehova tutuike hena mathina maratutindika ate na ikuo citu ituike ni igateithia andu aingi oh yes twahoya atiriri Ngai wa iguru oh yes itateithĩtie andu acio ri ona ithuĩ tutuikire uteithio riu oh yes tutuikire uteithio Jehova oh yes tutuikire kirathimo mwathani tuhe indo Ngai wa matu-ini oh yes kuringana na uria andu moi ni tugwitigirite makonaga titheu aya maundu maria menamo no mandu aria Jehova ethurĩire oh yes thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. roho ũyũ twehererie oh yes roho ũyũ wa andũ aitũ gũteithĩka rĩrĩa twakua Jehova oro twehereria okorwo nĩ magateithĩka-rĩ tũgakorwo tũteithĩkĩte mbere oh yes thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu oh yes tũhe hitho ta ĩrĩa waheire mũtumia ũyũ oh yes agĩkora Elisha akĩmwĩra ũrĩa angĩka oh yes ona ithuĩ tũhe hitho mbere maũndũ maritũ matanahanĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu oh yes uga amen amen karathi muthi
ndirakurugamithia muno nigetha maundu maria turaiga haha ugakorwo we no ureyugera ti kugirwo maundu maitu mathukite ni kugagirwo hindi ciothe he hindi bishop aranjirire hena roho turabatana kuregana naguo wa uguta na arahunjiria mandiko maria moigaga kiguta kiritwo kiumo irio gikue noe muthuri uyu akinyo haniki bishop mayaki bishop muthuri uyu akinyo haniki ni uguta tondu mena Elisha ndaragia ndamwiraga ndaugaga mwathani arogocwo nake Elisha akora ninge mutumia ri ndarenda mutumia uyu atuike kiguta wira-ini wa Ngai kana wira-ini wake amwirire we niwe uguthie kwihoera ndigithu we niwe uguthie kiguta gitingithie kuhoya kiguta no githie kwihoera we niwe uguthie kwihoera ndigithu we no yo kwihingira nyumba uria ndakwira ucoke ni maihura ndigithu ndagutuma ukendie nie ndigukwenderia we niwe ukwenderia nigetha wirihire na witeithike Elisha endaga kumweheria roho-ini wa uguta na mayaki bishop akihunjiria aranjirire andu aingi ni matonyetwo ni roho wa uguta nginya kanitha-ini mendaga o kuhoerwo ona matiendaga kwihoera hindi ria kwiragwo kiguta kiumo-ini na gikue andu meciria no kuruta kwa wira guthie mjengo kana guthie gwika atia ona kiroho-ini andu aria othe mari uguta thiini wa ngoro ciao mathina tamaya no nginya makamakora thina toyo ni ugagukora tondu ndwendaga kuhoerwo wendaga hindi ciothe wetwa haha mbere uhoerwo nikio muthe ndakurugamithia jeheria uguta wothe uria wi thiini waku we mwenyewe wirutagire wira wa kwihoera he Jehova tondu ndairaga mahoya kiugo kia Ngai kiugaga Ngai ndairaga mahoya ma andu ake nikio retikio makwa nduhoe nginya we mwenyewe wone ndangeira mahoya maku andu mendaga kuhoerwo na kurathirwo makeragwo uma haha ni uguthie kuona wega uma haha thie ukone uma haha thie ukagie wathie kugia ki we mwenyewe ni atia wikite mungiteithania na Ngai nitwarega uguta wa kiroho nitwarega uguta wa kiroho andu aingi maigaga atire na mecigo cia kuhuthira muno ate Ngai arathimaga andu ake ona metoro tero ucio ngi iyo ni miario ya iguta mwire ta uria Ngai aragia uria twitwikithagio ni mundu uria mwire iyo ni miario ya iguta ate Ngai arathimaga andu ake ona metoro yes uguo niguo ekaga akorathimaga wi toro nigetha rucio wokira guthie haria utindaga ugakora agubangeire maundu agakurehera customer oko ni wira-ini agagubangira agakora ukaheo promotion oko ni kanitha-ini agakuihuria na roho tondu thiini waku ni akurathimire wi toro nawe ni wikireire maundu maria ubatie gwikirira ona andu aria manarorerwo muno ni Ngai aria manarorerwo na tuthomaga no nginya hagakorwo hena undu o mekire ona he undu mekire ona oko ni marero barati yakwa barati yanyu ati bara yo ni yakwa yes no hena uria methagwo makerwo ikayo no nigetha uhotani mungiaga gwika uguo tondu igutanire mago ni gwika uguo uhotani nduonekaga roho wa uguta niguo turitie a Kristiano ingi kanitha-ini moigaga gutire Ngai riu nginya niyo maraimbura mbere gutire Ngai maraigua mundu uratariria kaundu agatita kuri Ngai wonaga mundu ucio akienda guthikiriria wega niki tondu onake kuma riria ambiriria guthii kanitha gutiri undu onaga no niki ni uguta waku watumire ona aria manarorerwo ni Ngai na makarorerwo na undu muhuthu muno yani gukoneka kiundu kiu bare yarwo ni kaundu kahuthu muno o hari undu uria makoragwo mekite Ngai arire Gideoni ni ngukururira bara tiga gwitigira na akimwira thie bara-ini uguo onokorwo Ngai ni gukururira bara no nginya okinye haria bara-ini ri hau bara-ini ri Ngai akamwira uria egwika uguo no nginya mundu ucio hindi ciothe meciria make
no nginya magaikara he Ngai tondu ndoe ikinya riu ringi uria guguthie riu we urahora ruhi ni tondu Ngai ni ahorana ati Ngai ahuthira andu 300 kuhura andu 10,000 ukahura ruhi no turamenya atiriri mundu ucio ri hena mitaratara ekurumagirira kuma he Ngai no ni undu wa gutawa kiroho andu aingi ni turamo ni kurumirira mitaratara iri irabatarania kwa Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Ni ndirotu gukurathira ngari ya no ngurathire ndirotu gukurathira ngaki no ngurathire no tondu ndiramenya wathi ndukuona utekete mutaratara wa Ngai nikio rimwe ngiraga ni ndungijinda kuratha ngwamba gukuruta mutaratara nyambe nguhe mutaratara wa bara nigetha ugithie umenye uria ukuhotanirwo bara eyo ri already na mutaratara ni ngukuhete na ni warumirira mutaratara uriku no utarumireire ri ona ikikura wathie kuhotana nie ndiramenya ngitigwo hau andiga ndame athi gukua koraga gutuika guo thiini witu. Oh yes. Koraga gutuika guo thiini witu. Amen. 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 Ngai arera Gideon atiriri andu aya ningi muno ndiguthie nao bara-ini nigetha twathie twahotana uhotani ndukoneke tari andu wa matuma magayagae akaheo mutugo wa kugaya andu tondu ungigaya andu na mutugo waku no ukahotwo no ukigaya andu kuringana na uria mwathani akwirite no ukahotana ira ucio ngi uguta wa kiroho urwaga thiini waku we. Oh yes. Urwaga thiini waku. Bwana asifiwe. Amen. Akerwa atiriri we wakinya bara-ini ri ithire titho cianyu wakinya bara-ini andu aya wi nao ukumanengera macoro o mundu ahuhe na nwe kuhuha ne meruke yaku yothe uigirire iguru uhuhe hindi ria murahuha na ni mwena uria ungi watho cianyu ndina githigithanio ndireka ngamahorithania makoraga nao ene thie kana turanyitana inyue thutha wa ndagika nini haria muririkiria kuhuha macoro ri thu ciothe igukorwo ithirite riu we waigua guo ri ukarugaruga ukiugaga thu ciothe ni ciathira ku ni uhuhite coro ndwire ucio kiguta gitingihuha coro kiguta gitingihuha coro Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Magacoka makerwo na thiini wa bara-ini eyo ri ni ndirenda mukorwo na tunyungu kuu tutitinda tugithoma tutionaga tari uhoro ni ndirenda mukorwo na tunyungu nigetha hindi ria riugiriria ririko riri inene ri tuothe muturekie thi tukue na wandu aya angi manire moige roro ni ruhiu rwa Jehova na rwa Gideoni bara ehotanwo we kuu wothe wendaga ha kuhotanwo kirikiguta ngirikiguta Ngai arotohereria roho ucio nikio turakuona mathire ciana citu igateithika kana andu angi magateithika andu ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu. Oh yes. Ni tugwikirira kio ira ucio ngitwikirire kio wira-ini wa Ngai we twikirire kio wira-ini ni tutigio guta mwira tutigio guta we tutigio guta toto crusade haha ni mundu gwitwo Wachira mutungatiri atuta crusade haha tutuaga ucio no andu aria mataremenya biu ni kwa Ngai wewe wa Ngai ni andu aria mataremenya biu kiguta gikireke ngwire ufatie umo ufatie umo tondu kwa Ngai ndurekirira no yo arenda gwikirire atia aje sasa Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tathikiriria ngwire Israeli merirwo atirira kibishop makinya haria ruthingo-ini rwa Jericho magikora ni runene na rutingigirika na ruthingo ruru rutiekirĩtwo ni tondu wa andu angi rwekiritwo ni undu wao matikanahote kuingira Ngai akimenya aya no ngumaruirira na ruthingo ruru no rukumomoka ni turanyitana no ngwamba kumahe wira
tondu maga kuruta wira ucio ona matinda rutikamomoka tondu ruthingo ruo ria rwakitwo andu acio na mangiokina katapira itingimomora oguo hau habataraga o Ngai no Ngai akimera ruthingo ruu no rukamomoka na ndirukumomoka no nenywe ngumuhe wira handikitwo akimera mathiururuke ruthingo ruu thiku 7 na guthiururuka ti uhoro guthiururuka ti uhoro utare ati thiku 7 muthiururukaga no amerire atiriri Ngai akimenya ni nguritoritohia wira hanini hindi yo murathiururuka hatikagie mundu ukwaria kiugo ona kimwe tajiro thiite kilomita 100 utari uraria thina Ngai andu a Ngai ni munyitaga ure mundu araiuga tajiro thiururukite uguo we thiite kilomita 10 kilomita 20 nduri urariria mundu ni harito no Ngai arenda wike uguo nigetha amenye nake uria akamomora ruthingo ange maragio na matathite kilomita 2 no ria wagaceni arathie kihemba hembete o rwaga kumomoka ukaiga ni thina wa munabii na we niwe utarumireire mutaratara wa munabii uria ekire atia akwirire magithiuruka thikũ 7 makirite maragia hwaini no muthenya mugima watinda uthiurukite uguo kirite ki nginya gukorora wina guoya tondu ukuiguika ta waria no Ngai areka uguo niki amarute uguta thiini wao ni twarega roho wa uguta ni twarega roho wa uguta ni twarega roho wa uguta Ngai ekaga uguo marute uguta thiini wao magithiuruka muthenya wa mbere makirite ki muthenya uyu ungi magithiuruka makirite ki magika uguo thiku 7 ona mundu angigituika bubu hau Ngai na ndiguthuire ni ngwendete no Ngai igire ngire niki nigetha mugambo wa Ngai utigwo iguru no we waragia nginya andu matiramenya mugambo wa Ngai na waku nake Ngai to ndehengicaga ugatigwo hana oro uguo ta gicumburo uguo Ngai witu arotuiguira tha kanitha Ngai witu arotuiguira tha magithiuruka thiku 7 yakinya ningi thiku ya 7 Ngai akiona karanyihirie wira uyu akiona gadira manyihirie wira thiku 7 ciathira oro riu njoke momore ruthingo rwakitwo na hinya munene uyu aca akimera muthenya wa 7 ri bado muthiuruke maita 6 mukirite ki muthiuruke mukirite ki maita 6 no rita ria 7 nirio riugiriria inene mugithiururukaga tajira andu maraturite makirite macoke merwo mario ro rimwe mekonoka kianuko kihana atia ona guo ruthingo ruu no nginya rumenye andu ani marakirite thiko 6 ukire muthenya ningi wa 6 wirwo uthiuruke ukirite tajira hari orirwo warie okubathuka kou migambo igapenya ruthingo-ini ikambura ruthingo ira ucio ngirumirira mutaratara wa Ngai mundu wina uguta wa kiroho ri no eke maundu mau aiko tha iciro igwa hinya kuga emenire tajira guo wiritwo thiururuka wacha wewe muthuri gaka kaima gaku no tondu ningikundire ri eni ndukiuga ni meni hau Bwana asifiwe amen ndiramuhunjiria uguo ni muranyita hindi iria Jesu onire arutwo ake marenda kumurumirira tu tondu uria arahuthia maundu urumiria mundu maundu maku ni marahutha riria amenyire arenda gukua merire oko ni ukwenda kunumirira uga kuwa mutharaba ndingikuhuthiria maundu uguo reciria
ni ndingĩhũthĩra igũta maũndũ no nginya tũteithanie nao kaũndũ akĩmera nĩ ũkwenda kũnũmĩrĩra ũrĩa ũkwenda kũnũmĩrĩra nĩ akue mũtharaba hĩndĩ ĩrĩa kĩgũta kĩrĩa gĩatũmaga Jesũ atũhe wĩra na kĩrĩa gĩatũmaga Jesũ atũhe wĩra wa kũruta tondũ nĩoĩ kĩgũta mĩcene mĩingĩ yumaga kwĩ igũta ndeto nyingĩ ciumaga kwĩ igũta tondũ marũmbũyanagia na ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka tondũ matirĩ na wa gwĩka rĩu Jesũ akĩmenya nĩgetha andũ aya hote kũmanyihanyihĩria matikanore mathiĩ kwa Saitani nĩgetha makorwo me busy reke ndĩmanengere mũtharaba meke atĩa mũndũ wĩna mũtharaba no ahote gũthiĩ kĩrĩa ndeto ciene na githĩ tinyo mũinaga Sofia ũkaiga mũtharaba nĩ mũritũ no nĩ mwega nĩwe mũtharaba ũragĩrĩra kũ mũndũ wĩna mũtharaba rĩ uga mũndũ wĩna mũtharaba na mũnyaka tondũ andũ aya magũcambia nĩwona hagũcuria maũndũ marĩkũ macio na nĩkĩo andũ a Ngai matamakaga nĩ gũcambio tondũ mena handũ hagũcuria maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ Bwana asifiwe amen gũtirĩ ũgwati mũnene ta mũhonoki wĩ kanitha na mũtharaba acambio gũkũ guothe nginya no arute nguo nĩ ũrĩa na acambio kaũndũ kanini matikaria ciakwa rĩngĩ no mũndũ wĩna mũtharaba ndatiranagĩrĩra oyaga kĩũndũ kĩu gĩothe agagĩcuria mũtharaba-inĩ ĩro ũcio ũngĩ nĩ tũgũkua mũtharaba wa Mwathani Bwana asifiwe amen igũta nĩ ciaigire mĩtharaba thĩ andũ matiendete kũigua ũguo no rĩu nindaga gũkwĩra ũguo nĩ ngwĩhia na nĩ ngũigua ndineka ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ahonoki ingĩ twĩ nao rĩ andũ aingĩ me kanitha rĩ nĩ maigire mũtharaba thĩ makĩrathagĩrwo ndĩkũgĩũka haha ngwĩre thũ ciaku iramomoka mwena ũyũ ngiri na mwena ũyũ ngiri 10 rĩu ũtarĩ na mũtharaba ona ingĩtinda ngĩkwĩra ndeto ta icio rĩ ciragũithio nĩkĩ wamai na magũrũ manya gwĩraga to nginya ngũhunjĩrie kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ atĩ nĩgetha ũigue tondũ ndiĩ ũiguaga wekwo atĩa Mwathani mwega ririkana andũ aya aku andũ aya neke makarigia wega andũ aya reke makarigia gwaku rĩngĩ nĩ twahigire mĩtharaba thĩ tũtekũmenya yarĩ ũteithio witũ twahoya gũcokia mĩtharaba yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na tondũ ciugo ciaku nĩ ciandĩkĩkĩte wega atĩ harĩa mbere nĩ ũtwetereire na wetereire tũrĩkie rũgendo twathiĩ tũĩ atĩrĩrĩ Ngai witũ atĩ no ũkareka tũrĩkie wega nĩ twarega ũgũta wothe wa kĩroho na rĩu nĩ twatonya wĩra-inĩ waku rĩu nginya twatwo fellowship nĩ tũrĩũkaga rĩu nginya twatwo kesha nĩ tũrĩũkaga tondũ ũrenda tũteithanie wĩra nawe nĩgetha wone harĩa ũgũtũrathimĩra nĩgetha wone harĩa ũkũmomora thingo citũ nĩgetha wone harĩa ũgũtwehereria thũ citũ na ithuĩ no tũtonyire wĩra-inĩ waku na twatonya wĩra-inĩ waku rĩu na tũgũtũra wĩra-inĩ waku na mũtharaba tũtikaiga thĩ we Jehova ũtũteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tumũra kanua gaku ĩra Mwathani ciugo iria ũkwenda kũmwĩra tumũra kanua gaku ĩra Mwathani ciugo iria ũkwenda kũmwĩra kwa ndagĩka ĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo haleluya hey rĩu aya Mwathani matirĩthiaga mbara matarĩ atarĩrie aya marĩthiaga mbara-inĩ marĩ atarĩrie o makĩmenyaga ũhotani ũrĩkoragwo mwena wao aya matigũikara ta irimũ tũtigũikara ta irimũ rĩngĩ Mwathani nĩ tũrĩ gũthikagĩrĩria ũrĩa ũrenda twĩke
tuli guthikagiriria mwathani tuli inaga uhotani tui tuli inaga kuhonokio tui thiini wa ritwa ria Jesu tunua twaya ni anabii akwirathira maundu oguo marerathira mwathani mekire no maigua mwathani mwega thiini wa ritwa ria Jesu na ni undu wa tha ciaku ni twakwihoka na twakwihoka muno makiria hurirai Ngai witu ruhiro wega ucio no uguta ati yu hurira mwathani ruhiro wega yes yendi oguo akaigua wega akaigua kena ohoro ucio wakwa wa Ngai ngukinyia hau nigetha nguhe kanya netha mugwanja eni ona ngwenda kuhinga tha mugwanja ndagika 11 ndie kuria ciauma no ni joy ni twarathimo ni mwathani ni joy ni twarathimo ni Ngai oh yes ni joy Ngai witu ni atwika wega ni joy Ngai witu ni atuteithia oh yes aikohe mundu kuruta seed yake ukai kigongona-ini wa kuhutia maguta akahutia na ime haha ena witikio wa ati aime haha ena witikio wa ati we gikuo giake ti andu angi makigikaguna utungata uria tungataga ndukaguna andu angi atagunikite naguo we mwene thiini wa ritwa ria Jesu kinya waruta na thimu sikiria kidogo ona waruta na thimu tika ndo wakinya kigongona-ini witikio ni utumaga maundu mekike no ni wikikaga na ciiko ni iteithagia muno gukira witikio ucio no nginya ugie na ciiko Elisha mutumia kelele Elisha na Elisha geta mwathani teo bake morera Elisha mutumia kelele Elisha na Elisha geta mwathani teo bake morera oh Elisha mutumia kelele Elisha na Elisha geta mwathani teo bake morera Tiwone mutumia na maithori tuthamutawone munduwe akomete muthuri wethire Tiwone mutumia na maithori tuthamutawone munduwe akomete muthuri wethire Elisha mutumia Elisha geta mwathani teo bake morera Elisha mutumia Elisha geta mwathani teo bake morera ngwenda gucokia my bishop woro haha to no we kunengerete atwire hau hangi atwire kana githomo ni giathira kana no we kwenda tuthiathia na mbere tondu ni thaa mugwanja na ndagika 20 orai Archbishop wakwa ruhi rwega asante eti muthuri murathime ni Ngai mutike moko manyu na iguru guo muge Ngai witu amuturie ona ni andu ingi mangigitikira kunengera mundu otani muhuthu kanyamu tagaka ati oro uguo uka ngarumirira mundu ngeciria enda kuhunjia nani akanehunjie aca we muokere ruhi rwega we haleluya asante sana papa
Asante sana. Elisha, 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 Elisha geta mwanali, Jehova kemole helali, Elisha, Elisha, watumia Elisha, Elisha geta mwanali, Jehova kemole helali. Murathime umuthi. Appreciate Pastor Mufea wega piu piu piu. Negwendete muno kuhunjirio tondu na ninyendaga kuigua Ngai na ndanamwira kaingi ona roriri ikuaga maguta itinyuaga mau meitangi ingiraga vetro-ini ikiro maguthie riu maria mothe ndina mono ngoro matiranguna muno tawe no riu njikarite thi ngathikiriria ni ndaigua wega muno. Ngai akurathime muno Pastor Mufea. Thank you very much and God bless you so much. Othina mbere gukwambararia Ngai akwambararia ohetoke nginya haria ndana kinya ohetoke othina mbere. That's my blessings to you. Uhuruka mundu wa Ngai. I want to tell you something that I've learned. Maundu mau mothe topic iyo yothe o mundu he haria hamugunaga tondu kihunjio ikoro kihana irio imetha-ini kana irio ikoragwo dish-ini mini you call them serving duvet ikoragwo mutunyungu tu tukoragwo na irio twitagwo atia tofakori tu twa buffet hahe na mucere hahe nguku hahe thufu ithe tuonaga mundu arathie kioyaga haria arenda. That's how the ministry ya kihunjio ithia na mbere. Nie hakwa mwene na hau ndahegwa atira piu ati thie wendie maguta na mo mau me hau megutigara ri muturio nimo kwanja kiugo kiu ati maguta mau matiraheanwo mendio mothe ati endia manini urihe thire na mo mau mangi we na nakecio mekwenda gutahwo muturio nimo riu nie ni ngoinuka kiugo kiu ndaigua kendu ikire maguta mateguthira ndorio nimo. Thank you, prophet of the day. No ahunjiria muno gutire. You know, I said yesterday mundu othe rutaga mawira ma muingi kana wa muingi tuge na ringi ni ndukori wendagiria andu iratu miwani macicio what o haria mundu atindaga gutire mundu ona umwe wanyu utehitaga rucio ndagoka mundu eriraga biu gutire ona mwarimu utakoragwo na thina na thukuru iyo akorwo kiugana no ndige wira uyu ona ithu ahunjia tukorwo tutigite maita maingi muno no ngioria aya ona ngioria pastor Ashira haria mundu kia karigwo kana no Ngai wa kwirite ndarorire maundu mandikitwo na president umwe wa America na ni athanire miaka 10 miaka 8 ati no atigaga wira ohwaini ngioria father ongi murata wakwa Catholic akijona ketigaga o father o muthenya na akauga ndigacoka haha riu ira ndiroririe nginya Bishop Wanjiru Mwangi aranjira ati onake ni akoragwo gitenda gacoka kanitha ruciu riu ndarikia gutuiria ndirakora the mode ya gutura no utoririo ni ngoingi tiga iria wakitie no ngiririka henda twakirugagirwo ni amami mundu mwena uyu uria mungi mwena uyu mahiga mari matatu tweragwo cokereria rukuru rwi hau nawe cokereria haha nigetha githeri kihie uguo ri hau mutungatiri ugane hega muno ati ndungihota gukorwo urenda gutungana na Ngai akuhotanire bara no we nduri bara-ini urenda Ngai akurathime na roho mutheru no kuri onekagira nduthiaga fellowship nduthiaga kesha nduthiaga and where yet mama vio ni rado no arathirwo maundu makahinga no mareme view ona ndirarire ire tu ha muthenya ungi tia utindoge itikie maundu impossible ati urenda kuhikio ni muthungu no gathie kuria kinya mundu ndonire hende twari kiungano kuria mahiga wariraga ati ni mwaka uyu Ngai ni mwaka no riu thina wake aroraga arorete andu amwe aruga mwathani arorete o mwathani Ngai na mundu ucio tone ndimwira ni ndamuonire ona ndamuonire ona thaa ici ndarahika na twe mweri wa 11 he maundu mangi utangi you know ukoe na kilo 800 ogigoe na kilo 800 ndukana kinya karatiri gakinyagwo ni mundu wa kilo 1 ni uguthukia ni ugukauna ni ungihotete uikare haha na wituki waku no muthungu no rutaga wira gikomba
muthuko agikati akou marigitire muthuko agukuhikia koneka ku hau no hotwira gwatirire no hotwira muhunjia haria bareriri thie bara-ini yo kou nikuo kuhotanira haria kiu urenda kionekaga ri thio ohae Ngai wi hau niho kindu kiu kingionekera ndugetie kindu tangikinya haria kiri na kono ndugikinya haria kiri ri ira Ngai akuhe njira tondu njira no wonirio ako ni utukuri mundu athia hingite maitho akahamba toguo akaigua ucio ni murango akaigua kiu ni gite himwe mukwiruga nduga ya kuhambata nikuga ni urigirwo wiha gutiri visibility no uhutire nigetha uthie riu nanie roho-ini wa mutungatiri ucio uma haha ndamwathiriria kuonio njira ya kugera gukuhiriria indo iria mwendaga gukuhiriria kiria muhoyaga gukuhiriria kiria wendaga gukuhiriria kiria uhoyaga gutuika kiria wendaga Ngai arokuonia ni andigirie ndagika ithatu na ndagika ici ithatu gwaka muthingi iguru ucio ati maguta mugutigwo namo no ti Ngai warehe na ti munabii warehe we aria na ruthiomi rwa unabii maguta moka gwaku wendie na iria ingi utigwo nacio. That is a very powerful ministry to me. Na iyo kumwira uguo kiria moiguo muthi ni giguturie na giturie ciana ciaku na giturie andu anyu na giturie wira waku tondu mundu wa Ngai wari uguo nikio ndimugirire haria tondu Ngai ni kumuhaririirie. Ndana kumwira kiugo kia muico muno ndikana muwe priest ati Esther ohikirwo ni muthamaki atanahika kou ambite gukaga hau. I don't know whether you know. Tondu mama we no wari muoyo wetako Mordekai aciareke makuite tene. But I am telling you mundu ucio wetako mama we nionaga kairetu gaka hendera goka kumurora togatiari aciari nigetha gagacoka kuoyo gatwaro kuri iretu athaka mathondekagirwo mwiri na gugikwa makeups na whatever. Kairetu kau ni konete mama we akihingura gate munene igire ni konete uthamaki-ini uria guikaragwo na ni konete nginya facility ni konete uria umaga na ngari no ria twaragwo no ria cokaga ni konete mutugo wa queen ni konete irio cia state house na gokaga gate-ini gakarora hau makiri na mama we no Ngai rake na kuria thiini wa maundu ma Ngai na queen aharagiria na aharagiria ta mundu ukire kuona mama we no ukire kuonio uthamaki uria guikaragwo irio ria irugagwo uria gutembeagwo uria gate hinguragwo uria queen athiaga tukamakene kuria Ngai akigutwara he kindu arenda wone he kindu arenda wone heroboto inaga na priest muharira tukwamura na herobo tugagate muri ithio kore ithia ng'ondu kevuko kutanyinerai munakumbuka hiyo Samueli Bonavi riu ni mutume enaro ya maguta magutaniria areria nako maguta twinamo ithio kore ithia bori ona ndu no arithia taiguai ati murithio kore ithia ng'ondu nikio wonaga Musa arutirwo roru-ini nigetha kihinga giakane atumwo ari githaka kirithia mundu guto Daudi arutirwo roru-ini agitiga mburi agithi kuhorana na Goliath utika muthamaki mundu gwitwo Kaini uthamaki wake wagwire ni undu wa kuhura mundu ureithagia ng'ondu. Let me tell you something, mureithio kurithia ng'ondu no areithie mundu ungi ongithikiria nginya Elisha uria munabii akometwo rungu rwa muti kundu githaka-ini. Let me tell you haria hothe Ngai agagutwara he kindu arenda umenye. Hallelujah. You cannot start doing something if that thing is not a ministry. Whatever you do is a ministry. Onana mara magajuire huo ni utumishi. Aria mathondekaga andu cia rathe wani watumishi handu hothe ugakora hagutindika muno. Tonda thomithire mwarimu mwe tuthomithagia school of ministry agatwira ati ungigakora kirathi we mwarimu no kore kana kamwe gatinyitaga maundu biu kau gakigu muno niko mwana ura muge muno ngenda gwiciria ni ati o nikegetwo mundu uria mwega muno muge mukigu muno niwe aratuika muge muno tondu kiria ngoma huraga ni kiria kina kindu na ne hona ni njiraga andu wega muno riria ngukorwo mageca-ini ngera mutumia ona kohikite miciina umenye you are very good wife ni andu maremagagwo nawe. You can make a very good wife ni andu maremanagwo nawe. We mutumia mwega muno ni andu aria ukoragwo nao aguruki matikihota gukuhando
no nĩ harĩ ndagĩtarĩ ũrĩa we Ngai agakũnengera. I told you last time something happened to me. Thiĩte ngakoma thibitarĩ some years ago. I think about 14 or 15 years ago. Ngomete thibitarĩ thikũ ya mbere ya kerĩ ya gatatũ. No ndagĩtarĩ maroka makanyona makarigwo nĩ ũrĩa megwĩka. Ona matiranjĩra tũngĩakarĩte ũngĩ. Mũthenya wa mbere ngĩhĩrwo, wa kerĩ ngĩhĩrwo, wa gatatũ. Mũndũ etagwo Samuel Transco na mũigai wa Njoroge na ngurubu ya athuri na mũthuri kwĩrĩkĩte gũkua mheshimiwa. Can you imagine mokire makĩingĩra kũu makĩũria nĩkĩ ekagwo makĩigua kinya ndagĩtarĩ ũcio itiramenya na ndanjiria gũtani yellow. Can you imagine marutire fujo thibitarĩ ĩyo nginya makĩneo ambulance. Tũkĩingĩra ambulance na ambulance ngari njega ngĩthiĩ Aga Khan. Can I tell you something? Ndakinya Aga Khan kĩndũ thaa 10 ũguo ndagĩtarĩ wa mbere oka andorire ũũ akĩrora akĩnjũria ũrĩa ndĩraigua ndambirie rĩ ndanjereirie kũ akanjĩra your doctor is coming. Shagathi. Can you imagine 9 times? 9 times. O ndagĩtarĩ ũrĩa woka akarora kĩrĩa ararora akanjĩra koja good koja taburukia guoko aya push me akanjĩra your doctor is coming. Ta imagine ndagĩtarĩ kenda na niĩ ndiramenya nĩkĩ mareka ndacokire kĩmona meka mũcemanio handũ tana na menye thibitarĩ ya Aga Khan nĩ thibitarĩ nditũ. Then mũirĩtu mũnini mũno aigana mweni agĩũka oko twara na stethoscope ajerire ũndũ ũmwe taburukia moko maku thutha gĩtamburukia akĩnjĩkĩra guoko guo oya magũrũ merĩ ngĩoya magũrũ ngĩoya ndakinya akĩnjĩra marekie o rĩmwe kũrekia tu kũgũthithia thĩ ũguo ruo rũrĩa ndaiguire nda ona nĩonire nginya ndenda kwĩrũma automatically akĩnjĩra twarathiĩ wodi horo waku nĩndamenya ta wĩyũrie njuma thibitarĩ njikarĩte thikũ ithatũ koko ndona ndagĩtarĩ kenda wa kenda nĩwe wamenya nikĩo ndakora no ũhikange hatarĩ honeka ndagĩtarĩ ũngĩkuoya kũgũrũ tu kũmwe amenye mũrimũ ũkoragwo ha mũtirĩ ciongo kwa Ngai gũtirĩ kĩogo ona gwa Isiraeli gũtiohagwo mũndũ maica Ngai nĩaugire gũtirĩ Mũisiraeli ũngĩohwo kĩoho kĩa ũtũũro atĩ life sentence ona mathĩna marĩa mũndũ onaga gũtirĩ ma life there is nothing like that. You are not a failure to the end. So single ladies, single mothers, don't hate yourself. Cheer up. Maguta magutwa ũmũthĩ nĩ magũtũũrie mũirĩtu ũcio njoya magũrũ ũguo arekia ndanjarĩirie rĩngĩ agĩthiĩ ngĩrorio wodi mathaa-inĩ mathaa ĩmwe ngĩona ndagĩtarĩ ũngĩ itekuonete nake nĩoka na resort iria ndĩ nacio enacio ngĩheo maĩ marĩ kĩbũyũ igĩkinya thaa mũgwanja makĩnjĩra tũrathiĩ thieta harĩa ndaninire kĩbũyũ kĩu tondũ ndĩ o ruo-inĩ na ndĩna cindano guoko ngĩona ndagĩtarĩ arĩa othe mekũnyonete rĩu me haha othe mathiũrũkĩire gĩtanda ngiuga ũguo na arĩa mandigira ona arĩa mekwĩrĩte ndirĩ ũhoro ona arĩa mekwĩrĩte ndĩ mũthire kanu bado nĩ moka na makĩndigicĩria. I pray ta Joseph ũrĩa gwathire arĩa mamũikĩtie irima nĩ mamũinamĩrĩire mamũkorete Misiri. Ndahoya Ngai wakwa na Ngai wa Pastor Mũbĩa ũrĩa watũrathĩra agatũma andũ arĩa managũthinĩkania makainamia mothiũ mao kana mao mĩthio yao no nĩ makauga nĩ tũmũoya Kĩnyamara nĩ tũmũoya tahana ũũ nĩ twaremetwo nĩwe nĩ erigĩtwo arĩ mũharu ndarĩ mũthaka. Ndagĩtarĩ arĩa othe mandigicĩirie hau ũmwe warĩ mũkisi ũguo akĩnjĩra James kũu tũtĩtagwo bishop mũndũ mũrwaru mũno ndarĩ taito ona wĩtagwo mũgonjwa nani akona wĩ mũgonjwa nĩwe rĩtwa rĩaku rĩriganĩire atĩ Regina atĩ Monica Mũbĩa gũtirĩ haha nĩ mũgonjwa na mũndũ aigua ndagĩtarĩ makĩaria okay takarora dawa yaku chairman akoria mmempatia Mr. Martin dawa yake akushoka kamulia gani ile ilikuwa hapa akwehe hapana sijampatia tumempatia Regina akirwa Ngai mamwe dawa mũrwaru dawa ile tario no cio nĩ mũritũ ta imagine hetwa dawa ya mũndũ mũritũ wewe chairman imagine hetwa plague na care na nĩ chairman ahiro dawa ya mũrwaru ũngĩ kengwĩre andũ a mathiũrũrũkĩria haha ũmwe akĩnjĩra James tunataka kwenda theater
ngemoria thieta thaa ici akenjira thaa ici na no hote gwicainira akohati mundu wanyu thaa ici ni utuku ndahoreire ngaruya Blue Spring ngemura wena ndagika nini muno gukana aria mwenao. They got me there within the next ngaruya keja kohoya Ngai mwathani akiro kindly brief it ama utusonge utajikuta hapo si tunaenda ngaruya reke mahoya gwa hana ritwa ria ithe na mwana adora na mamenyira murimu tugikuruka ningi ni gutengera kuma wodi guthige ukinya haria hathia gothieta ngona kairitu karia kamenyire thina ri ngegakora na hau kena nginya kanyamu ka mutwe ndagitari mekiraga tokugiria njwiriti ngigura murwaru ndagika imwe ndari thiini ngeje kuhoindo ngirwo still your doctor is coming uguo na kinya aya ona kairitu ka konire thina na mbica ni ciumire ni mona kuri ori ningi ndagitari is coming ndacoke kuna muwaria hedo ni maitho ndirahinga tonda ndagitari muwaria finally they know cio githira ndenda ukora onawe gutira makanio thiurukite kuigana weketwo huduma cigana ohoyairwo maigana ohothete maigana etikira mawatho maria twerwo rumirira mitaratara ya urathi ucio muthenya wa muicori Ngai niagatumokene na ndagitari uri ogokari niwe ogatarura na arute thina hari ori ndakira ho mutheru hamwe na ithui hingo ciothe tuikira nyumba eno kuri andu marikaga operation makarutwo mirimo ya tene makeherio ngoro njuru makeherio rumi mana rumwo ithirekania mana thirekania tondu roho wa Ngai ni ari nyitaga handu akamenya shida iko hapa. At the end of the day I got my freedom. I say even to you Ngai ramuteithia mugie na njigitho cianyu ciore maguta mwendie na matigare maguguturia uhunjo horore mwega urute wira ora mwega ohe na indo ciaku ohe Ngai indo ciake urute mihothi yake urute icunde cia 10 urute wira nigetha kiria kionekaga kuria kuheanagwo gwi kiria kiumaga kuo kuria kuhandagwo ni kuri magetha kuria kuheanagwo ni kurisifagwo tondu uri oheanaga ni arisifaga back. May God bless you. Stand on your feet. Gacubire-ini ringi andu ani ngwenda maigua gacubire-ini kau akwapi jamaa wa ami hii vitu ya drums hallelujah haria gacubire ni ndirona Jesu no ajetereire ndikie rugendo aemberie na moko make meri na ajire wewe mutoria haria gacubire ndirona Jesu no ajetereire ndikie rugendo aheberie na moko make meri na ajire wewe mutoria haria gacubire ndirona Jesu no ajetereire ndikie rugendo aheberie na moko make meri na ajire wewe mutoria Jesu no ajetereire ndikie rugendo aheberie na moko make meri na ajire wewe mutoria haria gacubire ndirona Jesu no ajetereire ndikie rugendo aheberie na moko make meri na ajire wewe mutoria
nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkia mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre we wĩ mũtoria ngwihe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkia mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre we wĩ mũtoria no harĩa ndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na njĩre mũtoria Rĩu niĩ ndamũtigĩra Mwathani amũrorage, ndamũtigĩra Mwathani amũtware mũciĩ na amũtware maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe mũkũbatara. Ngai witũ ndamũnengerana harĩ we inyuĩ nĩgetha amũrore mĩĩrĩ yanyu na meciria manyu. Ngai ũcio agitagĩre ngoro cianyu na arorage wĩra wa moko manyu nĩgetha matunda marĩa mwanahanda matikanagune mũndũ ũngĩ. Mũtikanathiĩ ta Elisha ũcio ndungata ĩyo ya Elisha ũcio tahotire kũgaya ũtungati wake na gwake gũgĩtongwo o rĩrĩa akuire. Ngai ndakareke mũgere njĩra ĩyo. Mũtikanakue mũtarĩte maciaro manyu wĩra wanyu. Mũtikanaume thĩ ĩno mũtarĩte kĩrĩa mwagĩrĩire kũrĩa. Na breakthrough yaku ĩroima rĩu ũkĩinũka ũthiĩ na breakthrough yaku ya magetha. Indo iria ciothe ũhandĩte Ngai arotũmogethe na amũmenyerere na amũgitĩre nginya mũkona Jesũ. Ikarai wendo-inĩ ũcio, Ngai amũige wendo-inĩ wake na thayũ wake ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mwendete Ngai ona mũkamũmenya Jesũ Kristo ũrĩa wakuire nĩ ũndũ wanyu. Mũroikari rathima-inĩ icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Ndũkĩnyita mũndũ ũmwe tu ũmwendithĩrie wega. Gwa wega kila mũndũ ũcio benedictions ciaku tondũ mwĩ mũtungatĩri inyuothe mũrĩ athĩnjĩri priesthoodians othe nĩ athĩnjĩri acio gũkũ house of sacrifice. Nyita mũndũ ũmwe mũhe benediction ũmwĩre ti itherũ Ngai amũrathime thiĩ muone wega na tuonane ngwatanĩro-inĩ citũ Wednesday. Bishop nĩ akorwo gũkũ rũcinĩ tũkorwo na mahinda maingĩ ma wega na gũtungata. Ngai aromũrathima inyuothe.